thaa cia muthenya wa umuthi ni tondu kigongona githeru kigongona kia muci wa matu-ini no watuhotithia kuroka kigongona-ini giaku Ngai giki gitanitio na ritwa riaku giki wamurire baba witu nigetha andu othe aria matengerio makorira kuo Mwathani twahoya kiambiriria kieru gitagati kieru ithe witu wa matu-ini ona kirikiriro kieru ithe witu wa tha twihinda-ini ria kigongona gio thingu no theru no horo wa ma kiria gitongoragio ni Bishop Rachel Wangari Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakwenyihiria muno we Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru tugitia kiambiriria kiria kiumite matu-ini tugitia hinya uria umite matu-ini tukimenya Ngai no gutwarana hamwe na ithui iguru ria maundu mothe kigongona kia matu-ini baba ni turakwenyihiria muno tugiguthaithaga ithe witu witikire kurekereria tha ciaku miturire-ini itu Mwathani tha iria uturagia kigongona nacio Mwathani nicio turakuhoya twigwataniro ithe witu wa matu-ini na andu aku aria wamurite na magakinya nyumba-ini yaku ithe witu baba witu Jehova onaguo mwaki wa kigongona ndukae gutuhorera muthenya wa umuthi ona roho waku mutheru ndukae gututhama muthamaki wa Israeli ona hoti waku uria wi hinya muthamaki ndukae gutwagira baba hinya mutheru Ngai uria uturagia wira waku Ngai wa Israeli onaguo korwo ri hamwe na ithuĩ kigongona kia muci wa matu-ini tondu we niwe Ngai uria uturaga tene na tene muthamaki nducenjagia na ndugarurukaga muthamaki nduhana ta muru wa Adamu ithe witu ihinda riria rucini muthenya wa umuthi tukite mbere-ini yaku Ngai kigongona githeru kia muci wa matu-ini ari muthenya wa kana baba witu Jehova twi thiini wa nyumba yaku Mwathani ari muthenya wa kana tugiguthaitha na tugikumathia ni undu wa andu aitu na bururi witu Mwathani ari muthenya wa kana ithe witu wa matu-ini na niguo gatagate ithe witu wa matu-ini tondu thiko ithatu ni cihitukite na igathira Jehova thengio ni tondu wa wihokeku waku thengio ni tondu wa hoti waku na hinya waku thengio ni tondu wa tiririri waku muthamaki itigarite ingi ithatu muthamaki wa Israeli Jehova Ngai twakwambararia muno kigongona githeru kia muci wa matu-ini tukimenya ati muthenya wa umuthi no gukorwo ri hamwe na ithuĩ Ngai otoria ukoretwo hamwe na ithuĩ thiko icio ingi muthamaki tigugwatha baba witu na to nginya Jehova Ngai no ni guguthaitha twi kigongona-ini giaku muthamaki we tu uigue tha na witikire gukorwo wi hamwe na ithuĩ muthamaki twi guku ni tondu wa bururi witu muthamaki wa Israeli awa muthingu kigongona githeru kia muci wa matu-ini tondu mani mahinda ma thina muthamaki wa muoyo mani mahinda ma ngumano kigongona kia matu-ini mani mahinda ma kumenwo muthamaki wa Israeli twana ni tukinyireire guciarwo na hinya waku hoka gutire muthamaki thiini wa bururi uyu witu muthamaki mwega Ngai uria Jehova Ngai utuhete tukenagire kuona ciana citu uria utuhete tukenagire kuona mawira maria utuhete uria utuhete tukenagire kuo Ngai na andu aitu muthamaki uria utuhete tukenage na aciari aitu kigongona uria utuhete tukenage baba witu na aria wiyamuriire muthamaki bururi uyu Ngai ithe witu wi moko-ini maku muthenya wa umuthi itikira tu kigongona kia riri kigongona kia muci wa matu-ini gwikira titherwo andu aku hinya baba witu Jehova aria twana tukinyireire guciarwo na hinya gutire muthamaki hinya wa gutuma kuohokwo ni waku muthamaki wa Israeli hinya wa ihinda riri ria ngumano no waku muthamaki wa Israeli hinya wa mahinda ma mathina no waku muthamaki wa Israeli ona hinya ithe witu wa matu-ini baba witu Jehova wa mahinda maya ithe witu ma kumenwo muthamaki twatia ritwa riaku ni tondu ni ritheru na ni riri hinya Ngai tugiguthaitha tu gwitikirika kuria kumanite na kuri we muthamaki tuo tuguthaitha na kiugo kiria kingitikirika mbere-ini yaku muthamaki wona twetikirika maitho-ini maku Jehova ni ugutuhingiria meririria ma ngoro citu tondu twirireirie Ngai ithe witu wa matu-ini twaria wereire ciana cia Israeli bururi wa iria na nyama na uki muthamaki wa muoyo makuhoyage mari na thayo kigongona kia matu-ini makuhoyage marigiceirio ni riri waku muthamaki wa Israeli makuhoyage ithe witu wa matu-ini magwetigirite na makwendete muthamaki tunyitiririe undu uyu kigongona kia matu-ini
wa thayu uria ukurekereria thiini wa bururi muthamaki wa Israeli, wa hoti uria ukurekereria thiini wa bururi uyu muthamaki wa Israeli, tondu niwe watumire tuciarirwo kuo Ngai ithe witu wa matu-ini, no ihinda nirikinyite kigongona kia matu-ini. Baba witu Jehova Ngai gugakorwo ni ihinda riritu Murungu mwene hinya wothe, twaguthaitha we uiyuritwo ni tha na uiyuritwo ni hoti muthamaki Jehova Ngai, kigongona githeru, kigongona kia riri, urehewo iguithanio muthamaki wa thamaki, gatagati ka athamaki na athamakirwo muthamaki, gatagati ka athani na athwo muthamaki, rehewo iguano kigongona kia matu-ini, gatagati ka anene na anene muthamaki Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini, tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, tondu ni uri tha na ni uri utugi mwathani, tondu we mwihokeku Murungu mwene hinya wothe, tondu we muigua tha, we uiyuritwo ni utugi na uhoti muthamaki. Ihinda riri ria muthenya wa umuthi Jehova Ngai wa Israeli, ni turaririo ni mawira maitu muthamaki, ni uria rugendo ruraihire na rwarituha muthamaki, no we niwe uragia mbura ya kimera muthamaki. Maandiko thiini wa Thaburi makangenia ithe witu, maigaga uragia mbura ya maguna ng'ombe muthamaki. Ngai ithe witu gukamera mahiu muthamaki, mahiu maku makahona muthamaki. Ni twagucokeria ngatho ni haria tukinyitie ithe witu, tondu uragia mbura yaku ya maguna ng'ombe muthamaki wa matu-ini, tuhuti tukamera na wandu aku makerira muthamaki wa matu-ini. We mutheru na we muthingu Jehova Ngai, tugiguthaitha Baba, tutire na nganja nawe muthamaki wa Israeli, ni tondu wa muri uria watwamurire naguo na haria tukinyitie Ngai. Nduri watutiganiria Jehova na ndugututiganiria ona riu mwathani, tugucamite na tugagucaria tukona wi wa mana uria waiga niguo wikaga. Kigongona githeru, kigongona kia mucii wa matu-ini, ona mahinda maria gutari gia kuria Ngai nduri watwagira gia kuria, ona mahinda maya na ithaa riri na ndagika ino muthamaki wa matu-ini, no uratuhonia na migate ya matu-ini Jehova Ngai, no uratuhonia na nyama cia matu-ini muthamaki munene, no uratuhonia na mai ma iguru muthamaki wa Israeli. Tugatea ritwa riaku Ngai wa Israeli kuringana na maandiko thiini wa Thaburi imwe muthamaki, maria maigaga ithe witu wa matu-ini uhoro wa muti Ngai wa Israeli uria uhanditwo rũĩ-inĩ muthamaki, uria urutaga maciaro maguo hindi iria njagĩrĩru yakinya. Thengio ithe witu wa matu-ini Jehova Ngai wa Israeli, ni tondu aria erekeire muthamaki wa Israeli, ona ni muti Ngai wakwa ukiwerekerwo Jehova uhoitherio mai maya muthamaki. Uyu wi rũĩ-inĩ kigongona githeru kia mucii wa matu-ini, uyu onagia kigongona giaku Ngai wa Israeli, uyu urutaga maciaro hindi yamo yakinya Baba, uturaga uri mururu Ngai wa Israeli Jehova muthamaki. Namo mathango maguo kigongona githeru, tondu niguo maandiko maku maroiga thiini wa Thaburi, mathango maguo Jehova maturaga mari maruru mwathani, makirutaga honania Ngai wa Israeli. Turagutia na tugagwitikia Ngai witu, tondu we wa mwena witu na nitukuonete Jehova ugituhonia mwathani hamwe na nyumba citu, tuonete ukihonia andu aku kigongona kia matu-ini, ona kuri kuritu Ngai nituonete Baba wihokeku waku Jehova, ni tondu no uraiguira andu aku tha muthamaki wa Israeli. Ithenya riria mangikua ni ng'aragu Ngai no uraigua tha Baba, twagutugiria muno na twagutia muno muthamaki, tugikuhoya Jehova ni tondu wa bururi uyu mwathani, waigire ni wa bururi wa iria na nyama na uki muthamaki, wamurania na mabururi maria mangi ithe witu wa matu-ini, utiririre kuma kuri mabururi maria mangi muthamaki, uiguire tha kigongona kia matu-ini ni tondu ni waku Jehova Ngai, niwe watuheire no kia maithe maitu tugikorwo turi kuo Jehova. Twakwambararia muno muthamaki wa Israeli na twagutia muno Baba, tukimenya Ngai ithe witu wa matu-ini kiriro kiria turi nakio Jehova ni tondu wa bururi witu muthamaki wa Israeli. Kiriro giki no gukiigua muthamaki, ndureka maithori manyuanĩro kũngũ Baba, ndureka maithori morĩre thĩ muthamaki,
ndoreka maithori maya mathirĩre ũguo mũthamaki, ndoreka maithori maya kĩgongona kĩa matu-inĩ mathire ũguo mũthamaki wa Isiraeli, ndũkũreka Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ rĩrĩa twanakũrĩrĩra Jehova Jireh twĩhatĩka-inĩ mũthamaki wa Isiraeli, wanatũthikĩrĩria, wanatũigua Ngai, ũtũrĩte ũtwaranĩte na ithuĩ Baba, itondo wa wĩhokeku waku Jehova, ũkĩenda kũguũria wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthamaki, ũkĩenda kũguũria ũhoti waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Mũrungu, ũkĩenda kũguũria tha ciaku mĩtũrĩre-inĩ itũ hawa, twagĩgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, awa mũthingu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, maithori maya maraitĩkĩrĩra tu Jehova Ngai, ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa thingu, ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa theru, ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa ma, maithori maya Jehova matigatuĩke matũ, maithori maya maratata Jehova Ngai, ũreke matuĩke ta gĩthima Ngai wakwa kĩrĩa kiumĩte matu-inĩ Jehova Jireh, nĩgetha tũiguĩre tha mũthamaki, kũrĩa tũrutĩte nĩkuo kũraihu Mwathani, kũrĩa tũkinyĩtie nĩkuo kũraihu Ngai, ũtũhĩtũkithanĩtie macira-inĩ Mwathani maritũ Ngai wakwa, twanarigwo ũrĩa tũgwĩka Baba, ũkarũgama Jehova Ngai ũgatũtuĩra cira na kĩhoto, ona ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki ndĩrakũrĩrĩra na ndungata ciaku Mwathani, twĩgwatanĩro ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ nĩ ũtĩte mahoya ma ngwatanĩro, tũgakũrĩrĩra tu Baba, ũtuĩre bũrũri ũcira na kĩhoto mũthamaki, ithe witũ wa matu-inĩ, kĩgongona gĩtheru kĩa riri Baba, wehereria bũrũri ũyũ na mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba, wĩke maũndũ ma kũgegania bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ndũngĩhota gũtũruta kũrĩa ũtũrutĩte, Ngai ndũngĩhota kũrũmia wĩhokeku waku igũrũ ritũ Baba, Ngai ndũngĩhota gũtũhonia nginya na andũ aitũ Jehova, Ngai ndũngĩhota gwĩka marĩa ũtwĩkĩire Mwathi wa muoyo, ũcoke ũremwo nĩ gũkũra bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, ũkũre bũrũri ũyũ kuma guoko-inĩ kwa mũmaitha, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno Ngai, kwĩrirĩria kũnene Baba witũ Jehova mũthamaki ũrĩ tha, nĩ bũrũri ũyũ Ngai wakwa wĩikarwo nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩaku Jehova Ngai, we ũtũraga tene na tene, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũgarũrũkaga, mũthamaki wa Isiraeli, we ũkoragwo we mũtheru hĩndĩ ciothe, ũkoragwo ũrĩ mũthingu hĩndĩ ciothe, ũkoragwo ũrĩ kĩhoti hĩndĩ ciothe, kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani hatoa kũremwo Ngai wa Isiraeli, tũrarĩra twĩ mbere-inĩ yaku Mũrungu mwene hinya wothe, tũrakũrĩrĩra na kĩgi kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrakũrĩrĩra Jehova Ngai ithe witũ wa Isiraeli, tondũ wĩ mũhoti mũno mũthamaki, tondũ wĩ mũigua-tha mũno mũthamaki, tondũ nĩ ũrĩ hinya mũno mũthamaki, tondũ wĩ mwĩhokeku mũno mũthamaki, wega waku Jehova Ngai nĩ mũtheru, wega waku nĩ mũkinyanĩru mũthamaki, ũkinyagio kũrĩa wenda Ngai wa Isiraeli, ũhoti waku mũthamaki wa Isiraeli, ũcio mũnene Jehova Ngai wa Isiraeli, mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoti waku Jehova Ngai nĩ wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũũraga Kaanani othe, tondũ mehokete mĩhianano, no we ndũtariĩ toguo ithe witũ, awa mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli, ndũgatũninanĩria hamwe na andũ arĩa ehia Ngai, ithuĩ tũtirarongoria mĩhianano Baba, ithuĩ tũtirarongoria Ngai ng'eni Baba, ithuĩ tũtirarongoria ithe witũ wa matu-inĩ mĩhianano ya gũtwekio kana ya gũicũhio mũthamaki, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ
tuine turakoya muthinjiri munene Baba nigetha kiugo giaku kihunje ke Ngai wa Israeli ithe witu watha wiguetha wi kigongona-ini ya muciĩ wa matu-inĩ mũthamaki mũnene nigetha Baba witũ Jehova Ngai ũhoti waku mũthamaki ũgĩe hamwe na ithuĩ Baba tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre mathaithana maya tũgĩgwĩta wĩtĩkĩre gwĩtwo gũkũ tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre mahoya tũgĩkwĩnyihĩria wĩtĩkĩre kwĩnyihia gwitũ tũgĩkwenda wĩtĩkĩre wendo ũyũ mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakunenehia mũno mũthamaki wa Israeli nĩ tondũ bũrũri-inĩ witũ Jehova nokuo andũ maiyũrĩtwo nĩ depression roho wa ũgũrũki Ngai nĩ ũhũrĩte andũ Baba nĩ tondũ wa kũritũhĩrwo nĩ mĩtũrĩre no nĩ atĩrĩrĩ Ngai wa Israeli mothe mekĩkaga nĩ ũmonaga Ngai mothe mekĩkaga nĩ ũmonaga mũthamaki ona bũrũri-inĩ wa andũ aku Jehova arĩa twĩrutaga nao gwakinyire andũ mwathani wa thayũ makĩanjia kũrĩa ciana iria maraciara kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ithuĩ ndũgatũkinyĩrĩria Mũrungu kũrĩa ciana iria tũraciara Baba twagũthaitha kĩgongona gĩtheru twagũthaitha kĩgongona gĩa ũtugi twagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ tha twagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi twagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti atĩ Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩũkũigua makaya maya mũthamaki nĩũkũigua mathaithana maya Mũrungu nĩũkũigua Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na arĩa marĩ ndundu-inĩ ya njũkanĩrĩro Ngai nĩgetha mokĩrĩre ihoya rĩrĩ mũthamaki ndagũthaitha Jehova Ngai tondũ hinya wa kũrũa tũtirĩ mwathani hinya wa kũrũa wĩnao Ngai wĩnawe mwathi wa matu-inĩ ũromakania Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩĩa mũno na twakwambarania tũkĩmenya Baba witũ Jehova Ngai nĩ kũrũa na roho ũgũrũki mũthamaki haleluya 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 ũrũe na roho ũgũrũki mwathani Jehova Ngai ndũgakinyĩrĩra ciana citũ ndũgakinyĩrĩre andũ aitũ Mũrungu ndũgatũkinyĩrĩra mũthamaki reke tũikara twĩ meciria-inĩ magĩrĩru reke tũrũmĩrio nĩwe kĩgongona kĩa riri reke tũrũmĩrio nĩwe ũhoti mũingĩ Jehova reke tũrũmĩrio nĩwe mũthamaki mwega gitĩra meciria ma andũ aku Baba nĩwe ũramombire mũthamaki nĩwe ũrarekereirie maciarwo mwathani Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake Ngai nĩ kũiyaga Baba ondũ agagathĩnja na kũraga nowe nĩwe wombire mũthamaki ibata na ũmbi waku mwathani ũmbi ũrĩ wothe mũthamaki wa Israeli wĩna bata naguo mũthamaki wa riri mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ rũa na roho wa ũgũrũki nĩndagũthaitha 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 Baba nĩkĩgongona-inĩ Ngai wa Israeli rũa na roho wa ũgũrũki Mũrungu mwega rũa na roho wa ũgũrũki Jehova Ngai rũa na roho ũyũ mũthamaki mũnene rũa na roho ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtuĩre cira wega na kĩhoto tuĩra wĩra waku na kĩhoto mũthamaki tuĩra wĩra waku na kĩhoto kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe twanyihĩra Ngai tũgwatanĩra tũgĩgũkaĩra na tũgĩgũthaitha andũ nĩwĩiguaga Baba ũrĩa wohoywo Ngai ũrĩa wetwo Ngai nĩwĩiguaga mũthamaki kĩrĩa worio nĩwĩiguaga mwathi wa thayũ
Niwaiguaga Jehova Jire, niwaiguaga Mũthamaki. Hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gũgĩkorwo Mũthamaki wa Isiraeli, kũrĩ ũndũ tũbatiĩ gwĩka Mũthamaki, na nĩtwagĩte gwĩka Jehova, nĩgetha ũrekererie Roho wa Goroki, Ngai wa Isiraeli. Twoera twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, nĩtwoera Raba, nĩtwoera Raba, nĩtwoera Raba, nĩtwoera Mũthamaki, nĩtwoera kĩgongona gĩtheru, nĩtwoera Meria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũhe hinya hĩndĩ ĩngĩ Jehova, tũmenyithie tũhotithie twĩke ũrĩa twagĩrĩirwo. Rĩu na wĩka ũguo kumana gũcigocokerera ũhoti wothe Jehova Ngai ũtũroromete, kũrĩ we Mũthamaki ũrĩ riri, nawe ũtũũre wĩiguĩrĩire andũ aku tha. Ndagũthaitha tu Mũthamaki, ndagũthaitha tu kĩgongona, ndagũthaitha tu Jehova ndĩ mbere-inĩ yaku, ndagũthaitha tu ndĩ nyũmba-inĩ yaku, o kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩtanĩtio nawe. Nĩndagũthaitha Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩre tu Ngai wa matu-inĩ kũigua ihoya rĩrĩ, igua ihoya rĩrĩ, nĩndagũthaitha, igua ihoya rĩrĩ, nĩndagũthaitha, igua ihoya rĩrĩ, nĩndagũthaitha. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. Ĩtĩkĩra tu kũigua ihoya rĩrĩ Mũrungu, tondũ twĩ nja-inĩ ciaku na mbere-inĩ yaku Ngai, hamwe na arĩa othe tũranyitanĩra nao Mũthamaki. Kĩrĩro marakũrĩrĩra igua kĩrĩro gĩkĩ, kũrĩra mararĩra igua kĩrĩro gĩkĩ Ngai, gũgũthaitha maragũthaitha igua kĩrĩro gĩkĩ. Oi nĩndagũthaitha Jehova Ngai, hamwe na arĩa tũrĩ nao Ngai, tũgĩkũhoya na tũgĩgũthaitha ũtũtherie na ũtwamũre Mũthamaki, nĩgetha metĩkĩrĩka makorwo marĩ o maingĩ mbere-inĩ yaku Mũrungu mwene hinya wothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtĩĩa mũno, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we Mũthamaki wa Isiraeli, gũtirĩ na Ngai ũngĩ. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia tũhũ, ngai ici ingĩ nĩ ciothe nĩ cia maheni, cianahenia maithe maitũ managa gũkũrongorio. Ngai icio nĩ cia maheni, ngai icio itiaragia na itunyũragia, ciĩna matũ na itiguaga, ciĩna maitho na itionaga, ciĩna tũnua na itiaragia, nĩ cia maheni, ciũkĩte kũhenia andũ aku. No nĩ atĩrĩrĩ wa kĩhoti Mũtheru wa Jakubu, ndũkareke andũ aku maheneke, ndũkareke andũ aku mathirĩre woĩ-inĩ wa mĩhianano, ndũkareke bũrũri ũthirĩre woĩ-inĩ wa mĩhianano. Woĩ nĩndagũthaitha Mũthamaki, ndũkareke woĩ wa mĩhianano ũtũtambure Ngai, ndũkareke woĩ wa mĩhianano ũtambure tĩri ũyũ Jehova, ndũkareke woĩ wa mĩhianano ũtambure indo iria ũheanĩte Ngai, ndũkareke woĩ wa mĩhianano ũthiĩ na bũrũri ũyũ Mũthamaki. Bũrũri ũyũ nĩ waku Ngai, ũratũmire tũciarĩrwo kuo Mwathani, ũratũmire tũkũmenyera kuo Ngai, ũratũmire tũkũrĩra kuo Mwathani. Gũkũ nokuo ũratũguũrĩria thirindiku Mwathani cia Shaitani, gũkũ nokuo ũratũguũrĩria thirindiku cia ũhonokio. O bũrũri ũyũ Mũthamaki wa matu-inĩ, wamũre tu nĩndagũthaitha, wamũre tu nĩndagũthaitha, wamũre tu nĩndagũthaitha, ũtherie tu Mũthamaki, tondũ nĩ bũrũri ũrĩa ũheanĩte
kuri andu aku makorakoragia na manaro tukuhoyaga twi guku Ngai wa iguru twikage ukwenda gwaku Mũrungu mwega tukumathagia Jehova twina thayo ona tugucaragia twina thayo ndaitha kanitha waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo rũirigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru kabaya magegania ithe kanitha ũyũ ithe witũ etange tũrĩkio nĩ ũrĩa mũũru makagũtuĩria makarigwo magatururĩrwo nĩ njĩra matikamenye ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩu no ihoya mũthamaki mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku Jehova Ngai tũkĩhoya kĩambĩrĩria kĩega tũkĩhoya gĩtagatĩ kĩega tũkĩhoya kĩrĩkĩro kĩega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩ tũĩ Ngai wĩ tha nyingĩ na nĩ ũkũigua na nĩ ũiguĩte thengiũ nĩ gũtũigua Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thayũ nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ twahoya Jehova Ngai tũkĩina tũine twĩ nawe ithe witũ rekereria nyĩmbo iria ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri rekereria ihoya rĩrĩa riumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri rekereria nginya kiugo kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya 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 rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai we mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya wewe Ngai ũtahotagwo Baba mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya
wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo twagũthaithagia Baba we wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo twagũthaithagia tũkiuga we Baba wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo Baba we twagũtĩa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya Ngai witũ we wĩtio hinya witũ nowe Ngai warĩa marĩ muoyo twagũthaithagia wĩtio ngoro citũ Baba Ngai warĩa marĩ muoyo ona rĩu tũrakwĩra Baba wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo we wombire thĩ na igũrũ Ngai we wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo Ngai witũ wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo mbere yaku tũgĩkwĩra Baba wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo twambararia moko maitũ tũkwĩra wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo we Ngai mũtheru twakwĩra wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo ngoro citũ irakũrongoria wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo twĩta kanitha Baba itũ twakwĩra wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo we twambararia we Ngai ũtũraga wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo mwĩhoko witũ na hinya witũ Baba wĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo
wako Ngai waria mari moyo nitwaguthathaiya Romo de Gaitora Koya Egitio wako Ngai waria mari moyo nitwaguthathaiya Egitio wako Ngai waria Inua bũrũri witũ Ngai twakwĩtio wĩ mwĩgitio witũ Ngai waria marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya wĩ mwĩgitio wa athuri na atumia Ngai wako Ngai waria Tulemetwo Ngai wĩ mwĩgitio wakwa Ngai waria marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya mwĩgitio wakwa Ngai waria Muthamaki wa Israeli we niwe mwĩgitio wa kĩgongona gĩaku Muthamaki wa Israeli we niwe mwĩgitio wa ũmbi waku kĩgongona kĩa matu-inĩ we wombire thĩ na igũrũ kĩgongona gĩtheru nĩtwagũthathaiya Mũrungu nĩtwagũthathaiya Muthamaki mwĩgitio Ngai wa bũrũri wa Kenya Muthamaki mĩgitĩre gĩothe Ngai ĩnyitĩrĩirie bũrũri ũkĩgongona nĩtunyũkithie moko-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtwagũthathaiya Muthamaki wa Israeli o mũndũ atumũra kanua gake athathaiye Ngai ũyũ aba mũthingu Jehova Ngai mĩgitio arĩa othe Mwathani ĩrĩa ĩna marĩtwa kana ĩrĩa ĩtarĩ na marĩtwa Mwathani gũtiramakania ĩrĩa ĩtatĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ twamĩtunyũkithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twoiga we nĩwe mwĩgitio Muthamaki mwĩgitio ũrĩa mũrũmu mwĩgitio ũrĩa wa bata mwĩgitio ũrĩa mwega mwĩgitio ũrĩa mũrũmu mwĩgitio ũtenyenyekaga mwĩgitio ũtathiraga mwĩgitio ũtahukaga mwĩgitio ũtũũragia mwĩgitio wa tene na tene we mwĩgitio witũ Ngai we mwĩgitio witũ Muthamaki we mwĩgitio witũ ithe witũ niwe tũregiritania nawe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo magũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nowe ruo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa ngoro tondũ nowe ruo rũrĩa wĩkĩrĩte Muthamaki thĩinĩ wa ndungata ciaku Mũrungu no tondũ tu wa wĩra waku Ngai ti kwaga gĩa kũrĩa na ti kwaga gĩa kũnyua na ti kwaga gĩa kwĩhumba ona ti kwaga gwa gũikara Muthamaki ona ti kwaga thahabu kana betha no wĩna ruo rũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata ciaku we ũtũũragia ndungata we ũtũũragia ndungata we mwĩgitio wa ndungata igua makaya mao Mwathani gwa kĩrĩro gĩkĩ Muthamaki
igua hinya wothe Baba witũ nĩ ũkũrekereria kũrĩ ndungata ciaku Jehova Ngai, ũkũrĩa irĩ mũthamaki wa Isiraeli. Ngai wa ndungata, mũthamaki mũnene, ũrekerire ũtungata thĩinĩ wa mũthamaki. Jehova Ngai, gũkĩamba karigwo megwĩka atĩa Mwathani? We nĩwe mwĩgitio Mwathani, we nĩwe ũtuaga ciira na kĩhooto ũkĩmatuĩra igũrũ rĩa kũrĩa merekeire gũthiĩ. Ngai, igũrũ rĩa ũtungata waku mũthamaki, ũkahe kũreka tume nja ya ũtungata Ngai, tũiyũrie na hinya mũtheru ũrĩa umĩte kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, iyũrie na ũhoti mũtheru ũrĩa umĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ. Matua marĩa tũrĩtuaga twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, magakinyanagĩrio nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matua marĩa tuagwo mũthamaki wa Isiraeli nĩ ndungata ciaku iria irakũheana na Roho, ũkarũgamaga namo nĩ tondũ wĩ mũtheru, ũkarũgamaga namo nĩ tondũ wĩ mũthingu, ũkarũgamaga namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, namo maciira mothe mangĩkorwo mategeirwo kando, Ngai ũkaithũria hitho ciothe Baba, tondũ nĩwe umbũranagia hitho ciothe Ngai. Mĩguĩ yothe Jehova Ngai ũkamiunangaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wagũkenera rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa wĩra waku. Ũyũ mũthamaki wa muoyo ũrakuĩrĩirwo mũthenya marigici nĩ mũrũguo na atehĩtie. Ngai arakua nĩ tondũ wa mehia maitũ, arokire nĩgetha arĩa magũkũmenya makũmenye ma, nĩgetha arĩa megũkũrwo makũrwo kũna, nĩgetha arĩa mekũhonokio mahonokio kũna. Ũhonokio waku kĩgongona gĩtheru, reke ũtũũre kanitha-inĩ waku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrahoya tũgĩcokagia ngatho. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesũ ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ĩtia wekĩte. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesũ ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ĩtia wekĩte. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesũ ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ĩtia wekĩte. Thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesũ ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ĩtia wekĩte. Twambararie moko maitũ tũkwĩre, nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesũ ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ĩtia wekĩte. Mahoya-inĩ maitũ Baba, nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesũ ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ
ĩtia wekete thĩinĩ wa mahoya maya Baba nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua kwambararie Jesũ ona ngũtewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ihĩtia wekĩte igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire gĩatuĩkire igongona rĩakwa owe wiki Jesũ ũrĩ mũthamaki wonekire wa kũhonokia ona rĩu Ngai igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa nowe wiki Jesũ ũrĩ mũthamaki wonekire wa kũhonokia nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgoca mũthĩ ingĩtĩĩa mũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa twambararie moko tũkwĩre nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgoca mũthĩ ingĩtĩĩa mũthĩ nowe wiki rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa muoyo wakwa nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua kwambararie Jesũ ona ngũtewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ihĩtia wekĩte tũkwambaria tũkwĩre Ngai nĩngwenda gũkuona thĩinĩ wa mahoya maya nĩngwenda gũkũigua kwambararie Jesũ ona ngũtewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ihĩtia wekĩte kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua kwambararie Jesũ ona ngũtewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ihĩtia wekĩte nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgoca mũthĩ ingĩtĩĩa mũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu we mũtũria wa muoyo wakwa nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua kwambararie Jesũ ona ngũtewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ihĩtia wekĩte ambararia moko maku nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua kwambararie Jesũ owe tu Baba ona ngũtewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa
utarĩkia tukwenda gũkuona Baba, ngoro citũ Baba twĩrirĩirie Mwathani kũigua kuma harĩ we. Oire gĩkombe kĩarĩ na ũrũrũ mũingĩ na ũgĩkĩnyuĩra nĩ ũndũ wakwa Jesũ, ndagũtĩĩa mũthamaki mũnene wa anene. Woire gĩkombe kĩarĩ na ũrũrũ mũingĩ na ũgĩkĩnyuĩra nĩ ũndũ wakwa Jesũ, ndagũtĩĩa wĩ mbere mũthamaki mũnene wa anene. Nĩngwenda gũkũigua wambararie Jesũ, ona ngũtĩwe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩkia wĩkĩte. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua wambararie Jesũ, ona ngũtĩwe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩkia wĩkĩte. Nĩngwenda gũkua, nĩngwenda gũkũigua wambararie Jesũ, ona ngũtĩwe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩkia wĩkĩte. Twambararia moko maitũ. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua wambararie Jesũ, ona ngũtĩwe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩkia wĩkĩte. Thĩinĩ wa mathaithana maya Ngai, nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua wambararie Jesũ, ona ngũtĩwe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩkia wĩkĩte. Igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa, nowe wiki Jesũ na ũrĩ mũthamaki wonekire wa kũhonokia. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua wambararie Jesũ, ona ngũtĩwe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩkia wĩkĩte. Nowe wiki tu, nowe wiki tu ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu wĩ
mutoria wa moyo wako. Nawe wiki tu Ngai, nawe wiki tu Mũthamaki wa Isiraeli, nawe wiki tu kĩgongona kĩa riri, nawe tu tũngĩtĩĩa ũmũthĩ, nawe wiki tu kĩgongona kĩa ũhoti, we mũtũria wa mĩoyo itũ. Thengio Mwathani wanagiria mĩoyo itũ Mũthamaki, ĩtamburwo nĩ nyamũ kĩgongona, wanagiria mĩoyo itũ ĩthirakanio Baba, wanagiria mĩoyo itũ ĩthiĩ na nyamũ iria ithiĩ rĩera-inĩ, wanagiria mĩoyo itũ ĩthiĩ na maroho moru Mwathani, wanagiria mĩoyo itũ Jehova Ngai, we nĩwe ũtũragia mĩoyo itũ. Nĩo tũrakwambararia ũmũthĩ, nĩo tũragũtĩĩa ũmũthĩ, nĩo tũrakwĩnyihĩria ũmũthĩ, nĩo tũrakũrĩrĩra ũmũthĩ, tondũ we nĩwe mũtũria wa mĩoyo itũ. Wakũneneia mũno, wakwĩnyihĩria mũno, wakũgoca mũno, we mũtũria wa mĩoyo itũ. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, wakwambararia Ngai, watungatagĩra maũndũ mothe Mwathani, ũroraga maũndũ mothe We wiki wanyegire nogĩkuo nĩ ũndũ wako, ũtarĩhĩtia wekĩte, igũrũ gũtiarĩ thĩ gũtionekire, ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa. Nowe wiki Jesu ũrĩ mũthamaki, wonekire wako honokia. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngũmbararie Jesu ona ngũtĩwe. Wanyendire nogĩkuo nĩ ũndũ wako, ũtarĩhĩtia wekĩte. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngũmbararie Jesu ona ngũtĩwe. We wiki wanyendire nogĩkuo nĩ ũndũ wako, ũtarĩhĩtia wekĩte. Tũngĩgũthaitha tũkwenda gũkuona, nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesu. Waria na ithuĩ ona ngũtĩwe. We wiki wanyendire nogĩkuo nĩ ũndũ wakwa, ũtarĩhĩtia wekĩte. Igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire, ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa. Nowe wiki Jesu na ũrĩ mũthamaki, wonekire wakũhonokia. Thĩinĩ wa mahoya maya mbararia moko maku mwĩre, nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesu ona ngũtĩwe. We wiki wanyendire nogĩkuo nĩ ũndũ wako, ũtarĩhĩtia wekĩte.
ojigwe matata mama ithori makwa magoitekera ojigwe oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama ithori makwa magoitekera ojigwe oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama ithori ta kanitha waku Ngai guitekera ojigwe eta Ngai waku mwera mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama ithori makwa magoitekera ojigwe twi mbere yaku tugikwira oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama ithori magoitekera ta kanitha waku bururi-ini uyu oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama ithori maitũ magoitekera ojigwe twaguthaitha ũtũigue kĩgongona kĩa matu-inĩ matata ma maithori maitũ magũitĩkĩra ũmaigue Mũrungu mwene hinya wothe oi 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 mwathani oi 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 mwathani oi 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 mwathani matata ma maithori maitũ magũitĩkĩra Baba ũtũigue kĩgongona gĩtheru ũtũigue tu kĩgongona kĩa hinya ũtũigue tu kĩgongona kĩa twaguthaitha ũtũigue matata mama ithori maitũ magoitekera ũtũigue oi oi mwathani twaguthaitha ũtũigue matata mama ithori maitũ magoitekera ũtũigue mũcaya ũrĩa bũrũri-inĩ witũ Ngai oi oi mwathani twaguthaitha ũtũigue matata mama ithori maitũ magoitekera ũtũigue twagucokeria ngatho mũthamaki wa Isiraeli twagũtĩa mũno mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ wa ihinda rĩu watwarana na ithuĩ mwathani tũgĩtĩkia ithe witũ atĩ nĩ waigua makaya maitũ na mathaithana maitũ o tũgĩthiaga na mbere mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũgũthaitha na gũgũkaĩra mwathani tuĩtĩkĩre kũigua makaya maitũ na mathaithana maitũ tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki wa Isiraeli
presence yaku noyo turerireria na tukenda muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twakunenehia muno muthinjiri munene tugithi kuigua kiugo kigongona kia matu-ini. We utwariria riwe kuma kigongona-ini githeru kia iguru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twakugoca muno twi mbere-ini yaku muthamaki, ngineana George moko-ini maku muthamaki wa Israeli. Niwe mutuite muruti wa wira waku ithe witu, umutuite muruti wa wira kigongona kia matu-ini. Baba, honia ciana ciaku kumuhitukira muthenya wa umuthi, honia ciana ciaku toria cierireirie muthamaki wa Israeli. Mwehererie guoya kigongona kia matu-ini, ikira ndumiriri kanua-ini gaku gake ni tondu wi Ngai. Muthamaki wa Israeli, tondu we uratungatwo na uria ukwenda, uratungatwo na uria ukuga muthamaki wa Israeli. Ikira kiugo thiini wake muthamaki wa Israeli, kiria ithe witu wa matu-ini gikoguna maroho maitu, nigetha utungata wake uthie na mbere mwathani, nigetha utungata wake Ngai ukinyanirio niwe mwathani, nigetha uyurirerie baba witu haria hekuma kiugo kiu Ngai. Nindaguthaitha muthamaki wa Israeli, harireria meciria make, harireria kanua gake, harireria ngoro yake mwathani, harireria maguru make muthamaki, mahote kurugama mbere-ini yaku kigongona kia riri, tondu utugi wake waku winake muthenya uyu wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagigutia na ithuo hingure matu maitu mwathani, utherie ngoro citu muthamaki wa Israeli, nigetha mugate uria ukurekereria tuwamukire na uteithie mĩĩrĩ no itu, na uteithie maroho maitu, uteithie ngoro citu, ona tuteithie meciria-ini maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngikaribisha George kiatwe kiugo. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Nigukena ndakenire rĩrĩa manjĩrire tuthi nyũmba-inĩ ya baba, tondu nyũmba ya baba ĩna itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo nĩ tũngĩrĩtwo. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah negeretie nemeto kumwambararia mahinda maya tũgĩa na ihinda rĩa kũmwambararia na kũmũthathaiya nĩ Ngai mwĩhokeku araigua mahoya maitũ. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndĩ na thayũ, njĩtagwo George wa Kinanda, ngatia rĩtwa rĩake na ngamwambararia mũno nĩ kũrĩa ndutĩte na kũrĩa honoketie. Nĩ mwĩhokeku, nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrakenera Ngai ũcio, to kũrĩ hĩndĩ itangĩahotire kũrũgama mbere ya andũ ona kana kũmwambararia, no mũthenya ũmũthĩ ndĩ na wĩra nĩ ũrĩa Ngai ekĩte, agatũhotanĩra agatũcagũra na agatuiguĩrĩra tha. Muthenya ũmũthĩ no kĩongonagia ũthingu na ũtheru. Nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa Thaburi 91. Nĩ ciugo cingenagia mũno. Tũgũthomera tũthomere kuma verse 3 Thaburi 91. Njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Thaburi 91
namba cia gũtara arĩa mena mbuku ya Gĩkũyũ nĩ 7:15 mũraini wa gatatũ. Tondũ we nĩwe wa gũtũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, o gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko. Thiĩ na mbere. Arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩgĩko, rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Ũhoro wa ma wake rĩ nĩ ngo na noguo gĩthuma. Ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ, kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya, ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho. Mwena waku wa ũrũmagwe 10,000, no we ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. We no kwĩrorera ũkerorera na maitho maku, wone arĩa aganu makĩgwata kũrĩhwo ũru wao. Amen. Bokinyie hau Mwathani agocwo. Amen. Icio nĩ ciugo cia Ngai ciraria ũhoro wa kũmenyerera, kana rĩrĩa tũthoma kiugo kĩa Ngai tukaigua ũhoro wa kũgitĩra, kana rĩrĩa Ngai araria kana agatũmenyerera. Niĩ kũringana na ũrĩa kana ũtaũku wakwa nĩ nyonaga mũndũ wothe mũthingu kana mũndũ wothe wetereire Ngai ta kana mahinda-inĩ maya kwĩna marigĩrĩrio, kwĩna maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Nyonaga andũ othe mehokete Ngai, gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtĩkĩra andũ mone ũru, gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtĩkĩra wewe mũthingu licha ya gũkorwo maũndũ marĩa ũragerera mũtũrĩre-inĩ waku, licha ya gũkorwo maũndũ marĩa ũngĩgerera maritũ, tondũ andũ othe metĩkĩtie Ngai nĩ mageragĩra rĩmwe maũndũ maritũ. Ngai nĩ arehotanagĩra andũ acio, na no nyende tũcokere mũhari wa 8 rauga we no kwĩrorera ũkerorera na maitho maku, wone arĩ aganu makĩgwata kũrĩhwo ũru wao. Mwathani agocwo. Mahinda-inĩ maya rĩngĩ wagia kuona one atĩ ta rĩngĩ ũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna mbara, kwĩna maũndũ maingĩ maragerera andũ, we wone atĩ nayo gũtaranĩrio nacio. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũngĩthoma mũhari wa 8 kĩrauga atĩrĩrĩ, we nĩ kwĩrorera ũkerorera andũ acio makĩrĩhwo ũru, tondũ Ngai aroraga ngoro ya mũndũ. Na gĩoka ta rĩngĩ wone ũrĩa wanatungata Ngai waku, kana uge atĩ tondũ mahinda ma marigĩrĩrio atĩ ithuothe tũkũgerera maũndũ macio. Aca, Ngai ndangĩtĩkĩra tũgerere maũndũ macio, tondũ arĩa othe mamwĩhokete na manothingu. Mwathani agocwo. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtĩkĩra tuone ũru. Niĩ ndĩrakenagio mũno nĩ verse 8, na nĩ ngũmĩthoma rĩngĩ tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ Psalms 91 verse 8, we no kwĩrorera ũkerorera na maitho maku, wone arĩa aganu makĩgwata kũrĩhwo ũru wao. Mwathani agocwo. Andũ arĩa marĩirio nĩ Ngai kana arĩa manahunjirio nĩ ndungata cia Ngai, andũ angĩ magathi crusade makarĩrio, tũgathi andũ magathi door to door makarega kũgarũrũka. Ngai we no kũharũrũkia gĩboko gĩake kana mwaki wake amanine magakwĩrira. Mwathani agocwo. Ũguo ningĩ ndakũmĩrĩria andũ othe maikarĩte na ũthingu no honokio, ndĩmere na gũikara na ũthingu, tondũ arĩa othe maikarĩte na ũthingu Ngai nĩ arĩ mamenyagĩrĩra. Tondũ ngĩthoma fazi yothe ya tũcoke thutha rĩngĩ nĩ gũtũthomera verse 4 wigue mũraini wa 4. Arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko, rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Ũhoro wa ma wake rĩ nĩ ngo na noguo gĩthuma. Amen. Ngai no ũrĩkũgitagĩra. Na he hĩndĩ ndathomaga kiugo ngĩigua ndiarikane verse igana no lakini nĩkĩandĩkĩtwo atĩ Ngai kũrĩ hĩndĩ agathekerera atĩ we andũ tarĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe ũkoraga ithuĩ tũhoyaga kana ithuĩ tũhonokete tũrũgama rĩmwe ithenya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ ta rĩngĩ wanathi kũhoera mũtũrĩre-inĩ, no kiugo ndathoma ĩkauga atĩrĩrĩ, no I think nĩ Psalms ĩkauga atĩ Ngai acio andũ ũkĩhoera andũ acio aganu Ngai nĩ kũmathekerera akamathekerera. Ndikana no imagine Ngai agĩgũthekerera we ũgĩthi kũhoera mũndũ ta rĩngĩ niĩ ngathi kũhoera pro, no ndathi kũhoera pro Ngai akamũthekera. Mwathani agocwo. Ũguo kũrĩ andũ Ngai aregete biũ akarĩkania nao biũ, Ngai akamahe wani makagũcenjia. Na bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ kũrĩ andũ Ngai arĩirie makagũcenjia, na kũrĩ andũ megũcenjia nĩ ũndũ wa mahoya maya tarĩngĩ tũreka, no kũrĩ andũ ona twamahoera Ngai nĩ arĩkĩti nao. Rĩu kiugo kĩu niĩ ndamakaga ngaigua atĩ Ngai we Ngai imagine Ngai agĩgũthekerera atĩ ũgathi ũkarũgama ithenya-inĩ ũkahoera
ndahoera Pastor David Ngai akamurogwa akamuthekerera mwathani agocwo ni ngwenda kumumiriria ndimwire ati twihoke Ngai na twikare na uthingu tondu ni twathoma verse 8 ni twaigua ati andu acio Ngai ni kurekereria akarekereria uru mone uru uguo mahinda maya tutikone ati tondu andu ni maragera mauritu kana kwina maundu maingi tondu ona no guko tau mahinda maya kwina maundu megie irio watukana na gicukari Ngai acio tarigio nio marenyua magathukiro no we hokete Ngai wagio kwana uri nyua cukari ucio kana kire gothe turahuthira na ndurore mwathani agocwo to kiugo kiu no kiuga ati andu ngiri nimuga ni ngiri mwena uyu magwe ngiri na mwena uyu ungi no we muthingu ikare rugamite mwathani agocwo ni ciugo cio ni ciranjikira hinya muno na rucini ro muthi ngwenda kumumiri nyothe mwihokete Ngai tuthi na mbere na kwihoka Ngai na kumweterera tondu Ngai ni rituhotanagira agatumenyerera nikio muini wa rwimbo ainaga amikira nako rwimbo ru arutite hausa ni kuma reke tuthome verse 1 tuthomere ringi rwimbo ru inagwo ni muini wa rwimbo uga mwathani ni wekiria nani tuthomere tu muraini wa mbere uria utoire ahithetwo uhitho-ini wa uria wa iguru muno arikaraga kigunya-ini kia mwene hinya. Amen. Amen. Arikara kigunya-ini kia mwene hinya. Kigunya-ini ni ta handu hena kiria handu hena uhoreru mwega mwathani agocwo ari othe marihoka Ngai amamenyereire ona kana kwina maundu maritu kana tha ici ati turerwo economy iguru Ngai egutuma tuikare wega ari othe mehokete Ngai tondu ni twathoma nyanya na twaigua verse 8 irauga ati andu acio murona aganu Ngai ni kurekereria karekeria uru wao na mone uru ugu tuthi na mbere na kwihoka Ngai ngwenda kumumiriria Ngai kwenda tuiguo rucini rwa muthi na ndakena muno ni ciugo cio toni cinjikiraga hinya muno twihoke Ngai tondu na neno ni gwetha fasi yo yugaga uguo ati Ngai ni guthekerera agathekerera andu acio aganu we wathi kurugama ithenya-ini kuri andu acio kuri andu Ngai aregete mbeca cio ngina kanitha-ini kuri andu ana Ngai aregete marute sacrifice na nyumba-ini ya Ngai tondu ana amana itathaka miangi maneka maundu me magigi Ngai akamarega no we wendete Ngai na wiririte rucini rwa muthi ngwenda gukumi tuthi na mbere na kwihoka Ngai urugame ithenya-ini kuri ngoro nyingi Ngai ekuhonokania na ni ekumwika wega tondu ni Ngai mwihokeku Ngai amurathime na mwike wega ndakena ni ciugo icio ninjui twiragwo tukare tuiguite hingo ciothe ndakena ni ihinda riu tondu kuri hindi itangiarugamire mbere ya andu na ni ndakenera Ngai ni ndu wa gukorwo ati ni ndaria kiugo kia Ngai ni ma Ngai ni mwihokeku Ngai agwike wega Pastor Lucy thank you na mom thank you Ngai amwike wega karibu na nigetha tugicoke tuthi na mbere karibu haleluya urirai Jesu witu ruhi ni tondu wa George kenerai Ngai witu ni tondu wa George mumuhurire ruhi tondu ni mwega na ni mwihokeku Ngai ni muthingu na ni mutheru wekaga uria endaga acayaga kuria endaga nginya kurathima arathimaga kuria endaga ta hau noho tuthiaga tugikiragwo camba nigetha tukahota kurugamaga kuririkana hindi ingi ndoka kanitha nderagwo ni Archbishop rugama tuhe kiugo ni o haria ndi thutha wa andu ngarugama ho nganjia kwariria ho ngero uma na kuu thutha ukahaha mbere tondu andu acio me thutha waku no magukombe ngaigua nginya maguru makwa ta mangithira hinya ngirugama no muthenya wa umuthi ni ngocaga Ngai tondu ona ingĩinaina nyinainaga ni tondu wa hinya wa Ngai ndinainaga ni guoya wa saitani kana guoya wa gwiciria nguga atia kana ngwika atia Ngai amurathime na mwike wega andu matire mamenya mundu angirugama anjagia guita thithino ndika George ni waigua thithino ni mwaki wa kigongona haha hatire itheru urugamaga ukaigua thithino no yo ireita na hindi yo heho ri ihana utatha ici no Ngai ni mwega na ni mwihokeku I don't have verse iyo ngugaga ni Zaburi 37 Psalms 37 muhari wa 13 na ni nguthomerwa na mwathani agathekerera andu acio aganu ni gukorwo ni oi muthenya wao ni uroka ni Psalms 37
kuma muhari wa 13 wathoma hau ni ukuigua horo ucio Ngai riria agathekerera andu acio ni imagine Ngai uria wakumbire agiguthe ni kabothekerwo ni murata waku ukira Ngai ati wathi kuhoya agaguthekerera uguo Ngai amwike wega ni ndo nafasi yo. Thank you. Hallelujah. Amen. Kiugo kiu twerwo ni giatwira ati Ngai ni agathekerera andu na ndurona kindu kiuru ta wiciritie ati ni hindi wirutaniirie kana ni hindi ureka wega ukore Ngai ya iguru ni gutheka aratheka torio nawe wiroragira undu kana ukerorera andu ukambia kumathekerera wona roho muru uria wi thiini wa mundu na urenda guku attack nawe ni umenyire na ni ukuranire mitheko yo thekagira roho ucio inake Ngai agiguthekerera koguo kagoca Ngai rucini ruru rwa umuthi na ngatia Ngai ni tondu wa mahinda maya njitagwo Pastor Lucy Njoki ndi muhonoku Jesu ni mwathani ni murithi wa ngoro yakwa ni anjiguireire tha akanginya hau anginyitie ngakorwo ndiri nyumba-ini yake muthenya wa umuthi tha nyingi nyonaga citari githimi tondu gukorwo nja-ini cia Jehova to uguo tu gukorwo nja-ini cia Jehova ni uhoro uri kiguni na ni uhoro uri utugi ni twaheo maandiko thiini wa thaburi ya 90 na ni twerwo uhoro wa mundu muthingu uria Ngai ari mugitagia na njoya ciake cia mihiko ona akamugitagira na hinya wake na uhoro wa kugitirwo ni Ngai ndukaga o uguo uhoro wa kugitirwo ni Ngai ukaga ni tondu wa uria ukuonania maandiko thiini wa Timotheo ni manjaragiria makanjira riria Paulo arageria Timotheo eta mwana wake wa kiroho amwiraga wonanie we mwitikiriku mbere-ini ya Ngai na ndukanareke mundu ona umwe akuire ati tondu we munini kuonania uria we mwitikiriku nigetha Ngai agutarire uthingu ukuonania uria we mwitikiriku ni tondu wa kuigua ciugo cia Ngai no kanjia guciigithia uria ugwika hau niho urikoraga ati mwena-ini waku wa urio ni kwagwa ngiri ng'ima na mwena-ini waku wa urio ni kwagwa ngiri 10 no we muthiro ucio nduri hindu ungi ukuhiriria ni tondu wa uthingu niguo ugukuhiriirie kuonania ati ona hindi ria turaria kiugo kia Ngai ni undu wa hinya wa Ngai uria wi thiini witu ni undu wa mwaki wa Ngai uria wi thiini witu mwena-ini waku wa urio kurigwa ngiri ng'ima mwena-ini ungi gukagwa ngiri 10 kuonania ati hinya uria uhetwo ni Ngai no hoti uria uhetwo ni Ngai wi mundu umwe ni urihotaga kugarura andu ngiri 11 tondu uguo niguo kiugo kia Ngai kiratwira koguo ni twiriririe muno guikara wega-ini wa Ngai twiriririe muno guikara uhoti-ini wa Ngai twiriririe guikara kiugo-ini kia Ngai nigetha thaburi ya 37 ndigatukinyirire tuthekererwo ni Ngai ni kwenda tuthome maandiko nyendete muno na tutanaingira he maandiko macio thiini wa Ayubu ya 28 nyambe thome maandiko ndaigua thiini wakwa hindi yo ndungata ya Ngai iguthia na mbere na kiugo thiini wa 2 Kings 19 namba cia gutara ni 472 hindi yo eguthomaga thaburi iyo akaria uhoro wa tareke thome tondu we niwe wa guteithura gikirenge-ini kia mutegi ogwata murimu-ini uria wa mumituko ari kugitagira na njoya ciake cia mihiko rungu rwa mathagu make niho urigitagia uhoro wa ma wake ri ni ngo na noguo githuma koguo uhoro wa ma riria uraigua uhoro wa ma maandiko thiini wa Johana moigaga
nĩ mũkamenya ũhoro wa ma, naguo ũhoro wa ma nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Koguo rĩrĩa ũraithikĩrĩria kana ũkaigua ũhoro wa ma, ũkaũnyita na ũkaũgwatĩria, ũmenye nĩ ũgĩte na ngo na nĩ ũgĩte na gĩthuma. Maandĩko thĩinĩ wa Galatia makaiga tuoe indo citũ cia mbara nĩgetha tũhũrane na mũcukani. Koguo ngo ĩrĩa ĩrario ũhoro wayo nĩ ma, nĩ ũhoro wa ma wa Ngai. Tũtikanerire kũigua ũhoro wa ma wa Ngai, tondũ Ngai nĩwe wendete kũrekereria ũhoro ũyũ wa ma nĩgetha tũũigue. Na koguo ũhoro wa ma rĩrĩa wawoya na waũnyita na wawĩĩgithia weka ũrĩa ũragwatha, menya nĩ wagĩa na ngo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona nĩ wakorererwo nĩ mũmitũko, menya ngo nĩ ũmĩigĩte kando. Rĩrĩa wakorerwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga ũtukũ, menya we nĩ ũigĩte ngo, tondũ nĩyo ngo na gĩthuma. Koguo gĩthuma ndiũĩ mũno, no gĩthuma nguona tarĩ haha mũndũ wĩkĩrĩtwo ngo thĩinĩ waku, ngona ta hena kĩndũ kĩngĩ gĩa kwĩgitia. Ngo nĩ ya gũkũgitĩra gĩthũri ndũkae kũgũthwo, no wĩna kĩndũ kĩngĩ ta ũrĩa thigari citũ cionaga cigĩka. Nĩ mekĩrĩte kĩrĩa nguo cia itikaingĩrie rithathi, no haha mena kĩndũ kĩngĩ ndiũka manyitaga na guoko kuorĩo kana manyitaga na kuomotho kuorĩo, kwĩgitia rĩrĩa mangĩikĩrio. Manyitaga na guoko kuomotho. Gĩthuma kĩu mathiaga magĩkaga ũguo nĩgetha matikae kũrathwo ũthiũ, to matigĩkĩraga nguo cia kũgitĩra rithathi maitho. Rĩu makorwo na gĩthuma kĩu ũguo, no ũyũ nĩ mũcinga kana itimũ menaguo nĩgetha meke atĩa. Koguo wĩna ngo ya kũgitĩra gĩthũri nĩgetha gĩthũri gĩaku gĩtikae kũrathĩka, na wĩna gĩthuma gĩa kũgitĩra nginya ũthiũ waku nĩgetha ndũgakorerwo nĩ rithathi. Mwathani agocwo. Koguo ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarona maũndũ marĩa ũcirĩirwo nĩ thũ, tondũ thũ nĩ nyingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Rĩrĩa wacirĩrwo maũndũ ũtekũmamenya, we ndũrĩtigagĩra, tondũ wĩna ngo na wĩna gĩthuma na wĩna ũhoro ũrĩa wa ma. Mĩguĩ ĩrĩa ĩrĩthĩrĩrĩkaga mũthenya hĩndĩ ĩrĩa ũramĩona, tondũ ndaimono citirĩ thoni, citũikagĩria mĩguĩ nginya mũthenya barigi citwĩroreire ũũ. Mĩguĩ ĩrĩthĩrĩrĩkagĩrio nginya mũthenya, onayo ndũrĩ hĩndĩ ũrĩmĩtigĩraga. Ũrĩmĩroraga ũguo ũkamenya ona kana mũguĩ ũcio no ũke ũngore, ndiringwo ngoro gĩthũri ona ndirathwo ũthiũ-inĩ, tondũ ndĩna gĩthuma na ndĩna ngo. Koguo kwĩgĩra na ũhoro wa ma nĩ kĩndũ kĩa bata, kwĩgĩra na ũhoro wa ma nĩ kĩndũ kĩa goro, nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra ũtukũ kana mũthenya, ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra. Ngenaga nĩ maandĩko thĩinĩ wa Ayubu moigaga atĩ ũtukũ nĩ wa nyamũ, nĩ nyamũ cithiaga ũtukũ, no ũtukũ nĩ wa gũkomwo. Na koguo haha ngona atangĩkorwo nĩ gũtenga ũtengete ihinda rĩaku rĩa kwaranĩria na Ngai waku ũtukũ, mũndũ ũrĩa ũthiaga toro na ti kũhoya arahoya akorwo nĩ toro, ũcio akoragwo ataranĩirio na nyamũ, tondũ nyamũ nĩcio cia gũthiĩ ũtukũ. Nyamũ iria ikoragwo ciĩhithĩte marima-inĩ nĩguo ciĩyumbũragia. Ũngĩthiĩ he mathaa ũngĩthiĩ ũthiĩ ũtũngane na nyamũ ũtarĩ wona ũrigagwo ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ũmbi wa Ngai, tondũ cithiaga ũtukũ. No mũthenya ndũngĩciona, nĩ ciĩhithaga biũ. Na ngũkwĩra ũguo, tondũ ona mahinda marĩa kũngĩkorwo kwĩna rwagĩ, nĩ kũgĩaga rwagĩ nĩ tondũ wa maĩ marũgamĩte, nĩ kũgĩaga rwagĩ nĩ tondũ wa mahuti, nĩ kũgĩaga rwagĩ nĩ tondũ rĩngĩ wa gũtiga ndirica cihingũre. Rwagĩ rũu ndũngĩruona mũthenya. Nĩ ma kana tima? Nĩ kũthiaga gwakinya handũ kũngĩkorwo kũndũ nĩ kũrĩ ngũngũni, ngũngũni ĩyo ndũngĩmĩona mũthenya. Nĩ ma kana tima? Nĩ kwĩhitha ciĩhithaga, ciũkaga ũtukũ, tondũ ũtukũ nĩ wa nyamũ. Koguo
maundu maria mariukaga utuku matiga kumakia na ndukametigira tondu we nduri ngwataniro nayo we ni utigithukanitio ni undu wa kiugo giki ugatigithukanio na nyamu ugatigana na utuku ugakorwo na maundu macio mangiuka tondu mirimo nayo ona korwo no munjitikie gutire mundu urwaraga muthenya wambagia kuigua urwaraga utuku ugiukira rucini ukaiga ndiraigua atia ukaigua ni wina homa ukaigua ni uraigua ta uraturwo ni mahindi ukaigua ta uraturwo ni maru ukaigua mirimo iyo yukaga utuku tondu mirimo ni ya utuku na ithuĩ tutire na ngwatanĩro na utuku ni tondu twina uhoro wa ma na twina ngo na twina githuma kwoguo we utuku uyu urathengerera hema-inĩ cia aria athingu utigane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ tutire ngwatanĩro na mĩrimũ, ithuĩ tutire ngwatanĩro na mĩguĩ, ithuĩ tutire ngwatanĩro na maũru mothe marĩa marekagĩrĩria ũtukũ tondu na Saitani angĩenda kũ-attack mũndũ nĩ hinya mũno agũkore mũthenya akũ-attackagĩrĩria ũtukũ ũkomete. Nĩ makana tima aria makoragĩrĩrwo nĩ spiritual husbands kana spiritual wives sitimakoraga muthenya nĩ makana tima imakoraga ũtukũ tondu ũtukũ nĩguo wa maũndũ macio na ithuĩ nĩ tondu wa Jesu Kristo ũrĩa okire eta ũtheri agĩũka agĩtwarĩria ũtheri ware thĩinĩ witũ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkomete itanda-inĩ citũ. Andũ arĩa amũre na andũ arĩa athingu matirĩ hĩndĩ hema ciao cingĩkuhĩrĩrio nĩ spiritual husbands kana spiritual wives, matingĩkuhĩrĩria tondu acio ti a ũtukũ. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũkomete ũtukũ-rĩ ndũrĩ ngwatanĩro na nyamũ na ndũrĩ ngwatanĩro na ũru wothe, naguo ũndũ ũrĩa ũngĩũka mũthenya-rĩ onaguo ndũkũwĩtigĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩathiĩ na mbere kĩaiga atĩrĩrĩ, ndirĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ kana mũngu wa gũthĩrĩrĩka mũthenya ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma kana mũthiro wa kũgũmania mĩaraho. Kwĩ mũrimũ ũcerangaga na nduma ugakora mwana araire wega arakenete ararĩire wega no gũgĩkinya gathaa kangĩ mwana nĩ ambirie kũhiũha. Nĩ mũretĩkania nani ũguo? Na githĩ ciana ona citiĩhagĩrwo ũtukũ ukona muthenya mwana atinda mwega ona ngoro na kahoma no ũtukũ mwana akarwara kehĩrwo rĩu nĩ kwanjia gũcaria ngari atwarwo thibitarĩ kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho. Mĩaraho nĩ kuma thaa thita na mahinda marĩa tũrĩkagia gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Ngai nĩ kũrĩ o mathaa ma mahoya. Nĩ kũrĩ ihoya rĩa thaa ithatũ Ngai no arĩtũhe ihinda na nĩ tũrutĩtwo nĩ ndungata cia Ngai. Kũrĩ na ihoya rĩa mĩaraho na nĩyo thaa thita, kũrĩ na ihoya rĩa thaa kenda, kũrĩ na ihoya rĩa thinacara. Kwoguo we ũngĩhĩtania ũkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa roho rĩa mũtheru na nĩkĩo tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha tũtaũranagĩrio maũndũ maya twĩmenyage na twĩtaũkagwo. Ihoya rĩa thinacara no ũrĩhoe thaa ithatũ rĩtingĩiguo. Ihoya rĩa thaa thita no ũrĩhoe thaa kenda rĩtingĩkinyanĩra. Ũrĩtũraga ugaga hoyaga thaa ithatũ hoyaga ũguo kũrĩ o itĩna. Ngai nĩ mwĩhokeku, Mwathani agocwo. Kwoguo mĩaraho nĩ thaa thita na twaigua atĩa mũthiro kana mũthiro wa kũgũmania mĩaraho. Haha George agĩthoma nĩho ndaigua maandĩko ũhoro wa kũgũmania mĩaraho. Ndaigua maandĩko thĩinĩ wa 2 Kings nĩho ngwenda tũthiĩ verse chapter 19 namba cia gũtara nĩ 472 nĩgetha thiĩ he maandĩko marĩa ngwenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakinya
twakinya hau reke twambie mũraini wa mbere. Na gũgĩkinya atĩrĩ ũhoro ũcio agĩtambũranga nguo ciake akĩhumba tama wa ikonia agĩthiĩ gũtonya nyũmba ya Jehova. Nginya athamaki nĩ matonyaga nyũmba ya Jehova maigua ũhoro wa mũthiro ũrĩa ũkĩte kwerekerio bũrũri. Athamaki nĩ mahanyũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova akĩhumba nguo ya ikonia akĩruta nguo yothe ya athamaki akĩhumba nguo ya ikonia agĩteng'era thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na haha nĩ kũigua aiguire ũhoro wa ũrĩa maroka gũtharĩkĩrwo nĩgetha mũthiro ũmakorerere. Ningĩ akĩrekia Eliakimu mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Koguo o ũthamaki nĩ ũrĩ andũ arĩa maroraga, tondũ tũrĩ mwena-inĩ tweherete ũthamaki-inĩ wa thĩ, tũrĩ mwena-inĩ wa ũthamaki wa Jesu Kristo, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ angĩigua ekwĩra pro ũkĩra wĩkĩona ũkaheane kiugo ũguo noguo gũgũthiĩ. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa ũrona George ũkĩrwo ũkĩoheane kiugo ti kũmenwo nĩ kwendwo, tondũ nĩ kwĩgithia, tondũ mũthamaki no oke na agwathe akwĩre ndĩrenda wĩkĩona. Na hĩndĩ ĩyo nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ watũteithia na nĩ watũhe kiugo. Ngai akũrathime na muongerere kiugo kĩingĩ na mũhe hinya na mũhotanĩre maũndũ marĩa mothe mwĩrirĩirie Ngai amũhingĩrie, tondũ nĩ Ngai. Akĩrekia Eliakimu mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake na Shebina mwandĩki marũa, ona athuri amwe a athĩnjĩri Ngai mehumbĩte matama ma makonia mathiĩ kwĩ Isaia mũrũ wa Amozi mũnabii, makĩmwĩra atĩrĩ, Hezekia oiga ũũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa thĩna na wa ngũmano na wa kũmenwo, nĩ ũndũ twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo na hinya wa kuohoka ũkaga. Thengio Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoyaga nĩ ngorereire ngĩhoya na ũndũ ũyũ, ona ndigwĩciragia kana ũndũ ũyũ wĩ maandĩko-inĩ, ndiũĩ kana nĩ wĩkuo maandĩko-inĩ, no Ngai nĩenda kũni-confirmĩra atĩ ngũhoyaga na ma na roho, tondũ atwĩraga tũmũhoyage na ma na roho, na ũhoro wake nĩo ma na roho wake. Koguo ndakenera Ngai atĩ twana reke thome rĩngĩ magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Hezekia oiga ũũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa thĩna na wa ngũmano na wa kũmenwo, nĩ ũndũ twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo na hinya wa kuohoka ũkaga. Twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo, atumia makuĩte mahu mĩeri 9 nĩ thirire, no hinya wa gũcukuma twana tũtũ nĩgetha tũciarwo gũtirĩ hinya, hatirĩ ona kanini. Twana nĩ tũraciarwo na hinya nĩ ũthirire. Tũgwĩka atĩa Mwathani? Ũguo noroguo na gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya gũtariĩ, tondũ kiugo nĩ gĩatwĩra atĩ matirĩtigĩraga mũthiro, na mũthiro ũyũ nĩguo watũrehe thĩinĩ wa maandĩko maya ma athamaki wa 2:19. Ũguo noroguo ũrona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ya Ngai ĩkarĩrio na mũgambo nĩ Ngai, ĩkerwo twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya kuohoka na hinya gũtirĩ. Na mũgambo ũkaima na ithuĩ tũkaũigua, tũkera na mũthamaki oiga ũũ, atĩ hinya wa kuohoka gũtirĩ. Twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo, hĩndĩ ĩyo twĩhumbĩte nguo cia makonia na nĩcio twĩhumbĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũke tũrĩrĩre mbere ya Ngai tũtarĩ ahũre nĩ mũndũ. Ũkarĩra itakana na ndũhũrirwo nĩ mũndũ, na ti irio wagire na ti nguo wagire, ona ti kĩ wagire, no ũrekora ũkĩrĩra mbere-inĩ ya mũthamaki wa athamaki na mũnene wa anene, nĩgetha narĩo Thaburia 37 ndĩgakinyĩrĩre atuĩke nĩ egũgũthekerera.
Koguo mugambo ucio ukanirirwo ni tondu wa twana uria tukinyiririe hindi ya guciarwo. Twana tungikinyirirwo hindi ya guciarwo kwage hinya wa kuohoka. Atumia aria manakorwo me riba na hakorwo hatire na ndagitari wa gukuthaitira nigetha ugithinjwo. Atumia acio ni gukua makuaga tondu mwana ni akinyirwo ni ihinda riake we no gutindika aretindika ime no naguo hinya uria ukuite mwana ucio nduraima. Ni ruo, ni thina, ni ugwati, ni uritu. Tukiona kana ndungata Ngai ikiaririo ni Ngai na angiaga gwika uguo uria athwo uhoro wa thikũ icio mũgwanja, we niwe ungierekerio kiboko. Tondu maandiko thiini wa gucokerithia mathani maraigua ungikaigua rohiũ rwa njora wage kuhuha coro nigetha andu methare ni kuninwo. We niwe muthiro ucio ukerekera. Ngacokeria Ngai ngatho tondu ndanareka kigongona giki gicokererwo ni muthiro ni tondu wa kwaga kuigua na kwaga gwathika. Na koguo Ngai ngakuhoya ihoya ndirio mbere-ini yaku ngiaragia kiugo. Ndungata ciaku uciteithagia makiria ma muno uria wa mariria makaigua na magathika makahuha coro na ithuĩ tukaigua tukehumba nguo cia makonia nigetha tukonokie bururi witu ona andu aitu muthiro ucio ndukae gutucokerera. Koguo andu maigue kana mage kuigua muthiro ndugucokerera kigongona gia Theophilus tondu ni giathikite. Ngagia na ihoya ndirio haha mbere ya Ngai ati hindi iria Ngai urariria ndungata ciaku maragirie na rwario rutauku kigongona kia matu-ini nigetha makaiguaga na makahota kuhua coro ona ihenya uria kwahoteka tondu gutire na ihinda ria gute mathaa kana gute mahinda. Ngai ni wariirie andu aku na cioneki ihinda inene. Ngai ni wariirie andu aku na iroto ihinda inene. Ngai ni wariirie andu aku na ngerekano ihinda inene. No muthenya wa umuthi korwo ndetikirika ndi mbere-ini yaku Ngai ni kaba ungimariria na undu mutauku mugambo mutauku uraiguika gutari na ngumano na gutari na ihingicano. Ngai ni ndaguthaitha na ni ndakuhoya twi hamwe na aria twi nao. Mwathani agocwo. Hindi iria arora bururi witu ona uria wikarite githuri no kio kireguthanirwo tondu nginya witigiri wa Ngai gutire na Ngai ni atigitie oroho munyinyi tu thiini wa bururi uyu nigetha kigongona kia Ngai the Ngai murio Ngai roho mutheru kihandike wega. Kuonekana ni uhoro wa ithuri, ni uhoro wa thina, ni uhoro wa ngumano, ni uhoro wa kumenwo tondu hindi iria kwagia na uguthaniri wa ithuri ici ni kumeneka ona ni thina ukugia. Ciana citu nicio ikugia thina, andu aitu nio mekugia thina, indo citu ni ikwaga kihuruko. Uhoi wa mihianano niguo ukwambarara ni tondu nginya ona aria maratigeirio roho munini thiini wa Ngai magiciria uria meguthaitha Ngai marakora ni kugeire na kumenwo tondu no kuri ikuo cironekana makanitha-ini. No ni kuga ati tondu ni kuri ikuo cironekana makanitha-ini Ngai ndari kuo. Ngai ekuo na Ngai ni etigariirie matigari na kanitha uyu ni umwe wa matigari maria mararia muthenya wa umuthi na andu maigue kana mage kuigua ati kigongona giki ni gikuhunjia thiini wa Kenya na ni gikwaria. Kigongona giki no gikuruta magongona maria magiriire thiini wa bururi wa Kenya. Kigongona giki Ngai angienda no gigukinya nginya haria hau uthamaki ni hau gatagati no gigukinya tondu ni Ngai wendete uguo na ni Ngai ugite uguo na ni Ngai urekereirie undu ucio. Kwoguo ri we muthinjiri uyu we mwena-ini ungi, we ndungata ino we mwena-ini ungi, we mundu uyu we mwena-ini ungi
nigetha thagathage mĩguĩ ũkĩrĩre wĩra wa Ngai. Ndũhotana na mũrata wa Ngai, tondũ mũrata wa Ngai atũragio nĩ Ngai. Koguo cokia rũhiũ rwaku njora, tondũ no wĩra wa tũhũ gũkorwo ũkĩruta. Ũhoro wa mĩguĩ, tiga gũitanga mĩguĩ yaku na ngĩma, tondũ nguyo ciĩ thutha nĩ iroka. Koguo amba ũcokie mĩguĩ yaku na rũhiũ rwaku wambe ũrũcokie njora, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ngai arie, Ngai athamake, thĩ kĩendaga na ĩtekwenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩaiguĩte ũhoro wothe ũrĩa warĩtio nĩ Rabishake, ũrĩa ũrareketio nĩ mwathi wake, ũhoro wothe mũthamaki wa Ashuri oke arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nake Jehova Ngai waku hihi arũithanĩrie ũhoro ũcio aiguĩte. Tondũ ũcio hoera andũ aya matigarĩte, ũrorete igũrũ. Ndungata ya Ngai, hoera andũ aya marĩkĩtie gũtigara, ũrorete igũrũ. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 121, ngũtira maitho makwa na igũrũ, ndorereirie irĩma-inĩ kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Mũndũ wa Ngai, hoera andũ aya matigarĩte, ũroretie maitho maku na igũrũ kũrĩa ũteithio waku umaga. Koguo twĩ haha nĩ ũndũ wa andũ arĩa matigarĩte. Ngai ameke wega na amaiguĩre tha, na ndũmĩrĩri ĩno no ĩgũthiĩ na no ĩgũthiĩ na no ĩgũthiĩ, Saitani akĩendaga na atekwenda. Mwathani agocwo. Ndungata icio cia Hezekia mũthamaki igĩkinya he Isaia, nake Isaia agĩciĩra atĩrĩ, ĩrai mwathi wanyu atĩ Jehova ekuga ũũ, menya wĩtigĩre ciugo icio ũiguĩte, o icio ndungata cia mũthamaki wa Ashuri ĩnumĩte nacio. Atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maritũ nginya thĩinĩ wa bũrũri, nĩ kũruma makoragwo makĩruma Ngai. Nakĩo kiugo kĩratwĩra tũmenye twĩtigĩre nĩ ũndũ wa ciugo icio irumĩtwo Ngai. Makĩruma Ngai mamwerekagĩria kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na mehokete Ngai. Koguo rĩ, menyai mwĩtigĩre, nĩ tondũ ciugo icio itirĩra. Atĩrĩrĩ, nĩngũmwĩkĩra ngoro ĩngĩ, nake nĩekũhe ũhoro wa mũhuhu, naguo ũhoro ũcio ũtũme ahũndũke acoke bũrũri wake we mwene, na niĩ ndũme oragĩrwo na rũhiũ rwa njora o kũu bũrũri-inĩ wake kĩũmbe. Ũũ nĩ Ngai ũraria. Maandĩko mayu ma Thaburia 37 manyitana na haha. Gũthekererwo nĩ Ngai. Ngai no agũthekerere na gũtũma na ndeto cia mũhuhu, ũheo mũhuhu nĩgetha ũtigane na ndungata cia Ngai. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ ihinda rĩa gũcokia hiũ njora, ti ihinda rĩa gũita thakame rĩrĩ. Nĩ ũcokie rũhiũ rwaku njora, na wona waga gwĩka ũguo, Ngai egũtũmana na ndeto cia mũhuhu arĩ njĩra ĩmwe ya gũgũthekerera, nĩgetha ũthi ũragĩrwo na rũhiũ rũu ũracomoraga ũgereire mwena ũngĩ, tondũ we ndũragana na guoko gwaku, ũkũgerera mwena-inĩ ũngĩ nĩgetha ndũkonwo nĩwe woragana. Waga kũigua na waga kwĩrira, ũcokie rũhiũ rũrũ njora, ũkũheo mũhuhu, Ngai agĩgũthekerera. Mwathani agocwo. Na githĩ ti wega tondũ Ngai nĩ atwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Na githĩ ti wega tondũ Ngai nĩ aratũhe ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ũmũthĩ? Gũthekererwo nĩ Ngai aheane ndeto cia mũhuhu, nĩgetha ũkĩhũndũka ũthiĩ ũragĩrwo na kũu. Ngai tũiguĩre tha, no tũtigithũkanie na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twĩ mũraini ũrĩkũ? Wa kanana. Nake Rabishake agĩkĩhũndũka agĩkora mũthamaki wa Ashuri
akĩrũa mbara na Libina nĩ ũndũ nĩ aiguĩte atĩ nĩ oimĩte Lakishi. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Ashuri aiguire ũhoro wa Tirihaka, mũthamaki agĩkĩrekania rĩngĩ Hezekia, akiuga atĩrĩ, thiĩi mwarie na Hezekia mũthamaki wa Juda mũmwĩre ũũ, menya ũreke Ngai waku ũrĩa ũikaraga wĩhokete akũhenie, akiuga atĩ Jerusalemu rĩtitunyanwo rĩnenganĩrwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri. Koguo rĩ, maraigua o gũita thakame tu, kwaca rĩu maramũrumithania na Ngai wake. Icio nocio inyũrũri iria ikuo kũrĩ arĩa marathikĩrĩria na tia ũthamaki ũyũ. Marauga atĩrĩrĩ, rĩu meci kĩgongona gĩkĩ rĩu kĩreciria atĩ nĩ gĩgũtoria. Menyai Ngai wanyu amũhenie atĩ nĩ mũkũhotana. Inyũrũri nĩcio ikuo, no inyũrũri icio no igũkinya mũthia, tondũ Ngai witũ ndarĩ ahotwo, atũraga ahotanaga. Atĩrĩrĩ, we nĩ wĩiguĩrĩire ũrĩa athamaki a Ashuri maneka mabũrũri mothe, makamamũra o makũninwo biũ. We nĩwe ũgũkĩhonoka. Tuonete, tũiguĩte ndungata cia Ngai mbere ĩyo mĩaka mĩingĩ, ona tũrĩ anini nginya thaa ici, ũkaigua ndungata ya Ngai nĩ akua o ũguo, ũkaigua nĩ akua o ũguo, ũkaigua nĩ gwakua o ũguo. Rĩu mũragĩciria atĩ acio othe makuĩte makaninwo nĩ ũthamaki mũna kana ũthamaki, mũragĩciria atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũhonoka? We ũreciria atĩ nĩwe ũkũhonoka? Reke tũthiĩ na mbere tũkĩonaga inyũrũri. Kĩu nĩ kĩũria kĩorio. Kaĩ kuoneka hihi, kũrĩ kuoneka hihi atĩ ngai cia andũ a ndũrĩrĩ iria a baba maninire o kũnina biũ nĩ imahonoketie? Nacio nĩ Gozani na Harani na Rezefu, ona ariũ a Edeni arĩa matũire Terasharu. Rĩu rĩ, mũthamaki wa Hamathu arĩ ha? Ona mũthamaki wa Aripadi, ona mũthamaki wa itũra rĩa Sefaviraimu, ona wa Hena, ona wa Iva, meko? Acio othe meko? Ndungata icio ciothe iria moĩ na marĩtwa, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho nĩ aranyitana, nĩ araririkana, nĩ aramona ũrĩa mearĩte na marĩtwa ũguo. Athĩnjĩri Ngai acio othe, a bishofu acio marĩ kũu mbere, meko? Meko? Nĩ maninirwo nĩ gĩtina kĩrĩkũ? Kaĩ mũrakĩenda kwĩhenia nĩkĩ? Haya, twĩ mũraini ũrĩkũ? 14. Nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio, akĩmathoma, agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova, akĩmakũnjũra, akĩmaiga mbere ya Jehova. Rĩu haha mũmenye twĩ marũa-inĩ rĩu ma inyũrũri iria iranyũrũrio, ona nĩ mahinge, ona nĩ mahinge 40, ona nĩ mahinge. Twĩ marũa-inĩ rĩu na nĩ twamakũnjũra mbere-inĩ ya Ngai. Inyũrũri-inĩ icio, kũnyarara kũu, kũmena kũu, marũa mau rĩu no ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ tũmaigĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, tũramathomera mbere-inĩ ya Ngai. Reke tũigue ũrĩa gũgũthiĩ. Nake Hezekia akĩhoera Jehova o hau mbere yake, akiuga atĩrĩ, we Ngai wa Isiraeli, o we ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi, we wiki nĩwe Ngai mwene mabũrũri mothe nginya Kenya marĩa mathamakagwo gũkũ thĩ, na nĩwe wombire igũrũ na thĩ. 16. Tega gũtũ, we Jehova, wĩiguĩre ũhoro ũyũ, racũria maitho maku, we Jehova, wĩonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ, ona wĩigue ciugo ici Senikeribu arehithĩtie nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Haha nĩ ihoya
Mũini wa rwĩmbo akaina, racũriai maitho ma ngoro cianyu, mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri ũyũ, nĩ hinya wa Ngai ũrutĩte wĩra. No haha ti ithuĩ tũrerwo tũracũrie maitho, nĩ Ngai ũrerwo aracũrie maitho, nĩgetha erorere maũndũ maya mothe. Ti itherũ Jehova athamaki a Ashuri mananina ndũrĩrĩ ona mabũrũri macio, ona magĩikia ngai ciacio mwaki-inĩ, nĩ ũndũ itikoragwo irĩ ngai cia ma, no nĩ cia wĩra wa moko ma andũ, ithondeketwo na mĩtĩ ona mahiga, na tondũ ũcio igĩkĩninwo biũ. Tondũ ũcio we Jehova Ngai witũ, ndagũthaitha hĩndĩ ĩrĩa wĩ mbere-inĩ ya Ngai, ũramwĩra Ngai, Baba, ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Ngai athaithwo nĩ athaithĩkaga. Ndagũthaitha ũtũhonokie, rĩu ũtũrute moko-inĩ make, nĩgetha mothamaki mothe ma thĩ mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai o we wiki. Hĩndĩ ĩyo Isaia mũrũ wa Amozu akĩrekania Hezekia akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, kuona atĩ nĩ ũhoete ngũhonokie harĩ Senakeribu mũthamaki wa Ashuri rĩ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku, na mwarĩ wa Zayuni nĩ kũmena akũmenete na agagũthekerera agakũnyarara. Mwarĩ wa Jerusalemu nĩ agũthiũrũrũkĩirie mũtwe. Koguo harĩrĩa harerwo mwarĩ wa Sayuni, ũthamaki ũgĩũkĩrĩra ndungata. Haha harĩ na mwarĩ wa Sayuni na nĩĩtanĩtie no thĩnjĩri. Haha harĩ na mwarĩ wa Jerusalemu noke no ĩtanĩtie no thĩnjĩri. Koguo akagĩa na kĩmeno gĩa kũmena ũndũ ũyũ, akagĩa na gũthiũrũrũkĩria mũtwe, atĩ nĩgetha ahũre ũndũ na roho wa ũgũrũki, nĩgetha ũndũ ndũgakinyanĩre. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo maũndũ macio mothe nĩ tũhũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthiũrũrũkĩria mũtwe wa kanitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩrĩ. Rĩu rĩ, ũcio ũmenete ona ũkamũruma rĩ nĩ ũrĩkũ? Na ningĩ rĩ, ũraihĩtie kanua onamo maitho maku ũkamakũra ũkũrĩre ũ? Ngai arotumithia kanua kau gaku. Ũraihĩtie kanua nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũgakaraihĩria ũ? Maitho maku tondũ marorereirio o haha matirĩ handũ hangĩ marathiĩ rĩ, nĩ kũrigwo kanitha ũhĩtũkĩire kũga gũtiga werĩ. Ndini-inĩ iria twarĩ kũrĩ cio iria ciatũciarĩte tene, ithuĩ tũtiarĩ a kũu, tondũ tũrĩ aciare nĩ Ngai kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Johana. Maandĩko moigaga arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai matiĩhagia, na kũu tũtiokĩte nĩ kwĩhia. Ngai tondũ nĩwe ũtũciarĩte na kwenda gwake, atuoire agĩtũrehe ndini-inĩ icio nĩgetha mũtũrere, twagĩa kĩũga gĩa kũnyitĩka tũrehwo, twamũrĩrwo kĩgongona tũrehwo. Maitho macio mũrakũra rĩ, mũkũrĩire ũ? Mũcokie kĩũria kĩu tondũ nĩ Ngai ũramũria. No kĩu ti kĩa andũ arĩa athingu, kĩu nĩ kĩa arĩa makũrĩire na ndĩna ma nĩ marathikĩrĩria na nĩ maraigua. Mũkũrĩire ũ maitho macio manyu? Twaimire kũu nĩ twĩtigithũkanĩtie na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtigithũkania, tondũ tũtirĩ anyu, tũrĩ a gũka gũtungatĩra kĩgongona kĩrĩa Ngai atwathĩte. Wĩra ũrĩa mwahetwo wa gũtũrera nĩ mwatũrerire, harĩa mwatũthinĩkanirie mũgĩtũthinĩkania nĩgetha tũhote gũcomoka kũu, na ithuĩ tũtiramũtarĩra mehia, nĩ gũtũthinĩkania, tondũ mũtangĩatũthinĩkanirie tũtingĩonete wega ũyũ.
Kwoguo mũrokomwo nĩ Ngai, mũrokanio nĩ Ngai, mũrokũrĩrwo maitho nĩ Ngai, tiga ũguo inyuĩ mũramakũra. No mũrakũrĩra maitho? Tini ndĩroiga nĩ kiugo. Na ningĩ rĩ, twevaske nĩ ũkĩrĩre ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Nĩ ũkĩrĩre ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Gũkĩrĩra ũrĩa mũtheru wa Isiraeli ũgĩkũrĩra kĩgongona maitho nĩ ta kũnyita maguta matweku na ngundi na matingĩnyitĩka no gũitĩka. Nĩ ta gũteng'erania na rũhuho rũnyite na rũtingĩnyitĩka. Ndũhota gũkĩrĩra ũrĩa mũtheru wa Isiraeli tondũ nĩwe ũrutĩte wĩra ũyũ. Kwoguo mũrokanio na mũtigakĩre hau mũkinyĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩ mũraini ũrĩkũ? 23. Weri nĩ kũmenithia wamenithirie Mwathani na ũndũ wa andũ arĩa warekirie ũkiuga atĩrĩ, tondũ wa ũrĩa ngari ciakwa cia ita cingĩhĩte rĩ, nĩ kwambata nyambatĩte o kũrĩa gacũmbĩrĩ ka irĩma, ona ngakinya ituri-inĩ cia Lebanon kũrĩa gũturu, nayo mĩtarakwa yakuo ĩrĩa mĩraya mũno nĩ ngamĩtema, ona mĩthengere ĩrĩa mĩega mũno yakuo, ona ndonye gĩikaro-inĩ gĩake kĩrĩa kĩa mũthia-inĩ mũno, o kũu kĩrĩti-inĩ kĩa mĩgũnda wake ũrĩa ũgĩaga maciaro maingĩ. Nũ wa kũhenia? Gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota kũnina tondũ kĩrĩti ti gĩaku, nĩ kĩa Ngai. Mĩtĩ ĩrĩa mĩrũngarũ mũno ĩratungata kanitha-inĩ, aini ega mũno arĩa Ngai aheanĩte, ahunjia ega mũno arĩa Ngai aheanĩte, anabii ega mũno arĩa Ngai aheanĩte, ndũhota kũmakinyĩra tondũ ti aku, nĩ a Ngai. Nĩ ndĩanjaire maĩ ma kũndũ kũingĩ na ngamanyua, nacio njũĩ ciothe cia Misiri ngacihũithia ona ikinya rĩa magũrũ makwa. Jehova arakĩũria ũũ, kaĩ ũtarĩ waigua atĩ nĩ niĩ ndekire maũndũ maya o tene, ona kana ngĩciria ũhoro wamo mahinda marĩa ndekire mahinda marĩa ma tene o tene. Na rĩu nĩguo ndahingia ũndũ ũcio biũ, atĩ we nĩwe ũthurĩtwo ũtuĩke wa kwananga matũũra marĩa mairigĩtwo matuĩke maganjo matheri na hĩba cia mahuti. Tondũ ũcio andũ arĩa mamatũũraga rĩ, hinya wao nĩ wa manyihĩire na makĩgegeara ona magĩconorithio, nao makĩhana o ta nyeki ya gĩthaka-inĩ, ona ta kanyeki karuru, ona ta iria imeraga nyũmba igũrũ, ona ngano ĩrĩa ĩhĩte ĩtanakũra. No rĩrĩ, mĩikarĩre yaku nĩ ndĩmĩũĩ, ona miumagarĩre, ona mĩinũkĩre, ona marakara marĩa ũndakarĩire. Tondũ wa marakara macio ũndakarĩire, ona ningĩ tondũ wa ũrĩa rũng'athio rwaku rwambatĩte rũgakinya matũ-inĩ makwa-rĩ, gĩcũhĩ gĩakwa ngũgwĩkĩra iniũrũ, nako kanua gaku ndĩkohe na mũkwa wa kanua, njoke ngũhũgũre na thutha, ngũcokie na njĩra ĩrĩa wokĩire. Koguo we ũrarĩrio nĩ kiugo kĩu, nĩ tondũ wa ũrĩa ũrekereirie irumi cia kũruma Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa ũreciria nĩ ũkũhota gũtuĩria ũcio mũtheru mũno. Wĩthare ũtanohwo kanua, wĩthare ũtanekĩrwo gĩcũhĩ iniũrũ, wĩthare ũgarũrũkĩre njĩra cia Ngai. We nawe Hezekia-rĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũgũkũmenyithia ũhoro ũcio, atĩ mwaka ũyũ mũkũrĩa irio cia maitĩka, onaguo mwaka wa kerĩ mũkarĩa maitĩka ma irio oro icio, naguo mwaka wa ĩtatũ kĩhandei.
na mugethe na muhande migunda ya mithabibu na murie maciaro mayo, namo matigari maria mahonokete ma nyumba ya Juda ni magacoka goikuruka meri na thi, na kuo na iguru maciare maciaro, ni gukorwo Jerusalemu ni gukoima matigari ma andu, ona kuo kirima-ini gia Zayuni kume aria makahonoka, na kuo kwirutaniria kwa Jehova ni kuo gugatuma undu ucio woneke. Koguo kuri na matigari, turero tukuria maiteka, ona kwarituha maiteka ma Ngai mari okuo, tuguthio na mbere kurura tondu Ngai ndetwagira maguta, ndetwagira indo njega, ni atwirira nginya maciaro. Koguo ona rumena na rungathio rugithia na mbere, Ngai ni atwirira ati no tuguthi na mbere na guciara, na kuo guciara kuria tukugia na maciaro ma guku thi ma indo iria njega ciathanitwo ni Ngai. Tutikuriganirwo ati kwena matigari ma Juda, nigetha twanirire twoe kayo na iguru, nigetha turute matigari maria matigarite o kou matura-ini macio. Twi muraini uriku? Ni munogire? Tondu ucio ha uhoro wa muthamaki wa Ashuri, Jehova igete ou, ndagoka itura riri ona kana aikie mugwe ona umwe kuo, ona kana aring'ethere na ngo, ona kana aite kihumbu gia tiri akiriukirira njira iria okeire ri noyo akahundukira na ndagakinya itura riri. Oguo niguo Jehova ekuga. Koguo mahinda maria ndomererie gwikirwo ni Ngai thiini wa ndungata ciake, Ngai ni atwira na mwihitwa nama, gutire hindi muthamaki uyu wa thi ekugia na ihinda ria gukirira ndungata ya Ngai. O njira iria okeire no akahundukira. Koguo ni kuheo platform uhunjie kiugo kia Ngai, no gutire handu mukuonana na muthamaki uyu. We o njira iria okeire no we kuhundukira, na matigari ma Ngai marutururwo na makurwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Ngakenera Ngai na ngagoca Ngai muno, ndika ni ngumuikaria muno. Ucio no uhoro uria twaheo ni thaburi iria Brother George ahuthirwo ni Ngai nayo ya 91 na thaburi ya 37 niyo yaciara mandiko macio, tondu ni mo nguiguaga thiini wakwa. Na Ngai ni mwega na ni mwihokeku, tondu aturaga tene na tene na ndari hindi agatiganiria andu ake. Koguo ni kwenda tuthome mandiko manini maria megutuonia uria tukuhota guturio thingu thiini witu, nigetha tweyeheranirie na mbara ici, nigetha uhoro wa ma ukorwo wi thiini witu na ukorwo uri ngo na noguo githuma. Mandiko thiini wa Ayubu 28 ni mandiko nyendete muno. 6:29 ni muraboeka nitwakinya. Mandiko marauga atiriri, muraini wa mbere tukumithoma na ihenya nginya haria ndirenda. Ayubu, Job 28 verse 1. Muthima wa fedha ni kuri na kuri o handu ha guthereria thahabu, kigera ni kirutagwo muthanga-ini. Koguo kwina muthima wa fedha na kuri ona handu ha guthereria thahabu. Fedha ino hari irathimirwo kuonania hindi iria wacaririria uthingu no theru, na nitukuwona o thiini wa mandiko ma twaikurukanga. Ndukahitania na fedha na ndukahitania na thahabu,
tondu muthimi uyu rathima fedha mwendogo nake na ni mumiranetie ngoro handu hau thahabu irathererio ni muri ndogo na handu hau tondu itura riu mutiroranwo mutirahitania na itura riu koguo thahabu itikoranwo nawe fedha itikoranwo nawe kigera nikirutagwo muthanga-ini mumenye haha uhoro wa mandiko he mandiko me thiini wa thimo maigaga kigera na kigeraga nikiohigagia kiria kingi tondu hindi ria turanora kahiu kana tukanora banga tuoyaga kigera na banga ni kigera tuoyaga cuma ikanorana namo mandiko makaiga atia ati githithi na githithi niciohiganagia toria muthenya wa umuthi githithi kia George kia njuhigia toria umuthi githithi giakwa kirakuhigia toria muthenya wa ira githithi kia David kiranjuhigagia toria nginya I need Devi Baba Blessing na andu aria othe twi thiini wa kanitha githithi kiu ni undu wa guka gutia Ngai ucio githithi kiu gikanjuhigia ngegira na ugi thiini wakwa koguo kigera kirutagwo muthanga-ini mumenye muthanga ni urugamiri hari Ibrahimu erirwo ati ni ukaingiha ta muthanga wa iria-ini mbeu yaku igakorwo i nyingi tondu muthanga ndutarikaga tuthi na mbere na kigera kia ruthuku kirutagwo mahiga-ini ma gutwekio andu ni makinyagia nduma o gituru-ini kiayo magitwiragia mahiga kinya o muhaka uria wa kurigiriria magakinyirira maria me nduma-ini iria nene maria me nduma-ini iria nene o kuu kwi nduma ta ya gikuo hindi no mundu uyu wa guthima fedha okaga toria andu aria menjaga borehole mokaga magathima makamenya haha mai mangiuma na fiti 50 haria mangiuma na fiti 300 haha hangiuma na fiti ciganona uguo noguo muthima wa fedha nake ahana akwaga kuringana na githomo kiria Ngai ugi uria Ngai aheanite na githomo kiria aheanite agathima akamenya haha fedha haha ni hari na cikuma fiti ciganona agakiambia wira tina kigera kia ruthuku kirutagwo mahiga-ini ni gutwekio koguo hindi iria arathie enjete kuri mahiga maria mendaga gutwekio matwekio nigetha kigera giki kia ruthuku kiume na mumenye twi thi iguru ithui no na guku thi kwina thahabu kwina kigera gia gutwekio kwina mahiga kwina mai kwina indo ciothe njega nigetha thahabu ithie ikinyirire irutwo haria iri ni wira muritu tukurutirwo ni Ngai na ithuĩ enyewe twitikire wira ucio turutirwo ni Ngai tondu undu mwega kana thahabu ndionekaga uguo ati ni toro thahabu ndionekaga uguo ni habataraga wike undu nigetha ukinyirire kumeria thahabu ino yumire utheri-ini tondu na kou ithi haha thi ino ni ri giaga irio ni kuhukuria hukuragio ikenjwo ekeherio gukambia guthio na thi andu ni makinyagia nduma o gituri kiayo tondu hindi ria kurenjwo na thi kwina nduma magitwiragia mahiga kinya o muhaka uria wa kurigiriria magagikinyirira maria me nduma-ini iria nene o kou kwi nduma ta ya gikuo tondu ni tuiguaga andu ni menja mai magithi kwenja na thi mathiaga gugakoragwo nginya kundu kungi marenja na matawa tondu kwina nduma ta ya gikuo na mumenye ni guku ithuĩ turangite iguru na kou thi maturikagia irima thi makaya gutigana na kuria andu maturaga ni muraigua guku tuturaga thi ino maturikagia irima magakiriganira makinya ma andu aria mahitukagira ho magacuhaga kuo makiereraga mari o kou kuraihaniriirie na kirindi
thĩ igũrũ rĩ nĩkuo kumaga irio, na kũrĩa thĩinĩ nĩ kĩhuhũkanio ihuhũkanagio igaikara ta yomoretwo nĩ mwaki. Na kũu thĩ kĩhuhũkanio nĩkĩo kĩhuhũkanagia nginya gũkahana thĩ ta yomoretwo nĩ mwaki, tondũ rĩrĩa nyamũ ĩyo ĩrenja ĩthiaga ĩkahukũrania na kũu nginya gũkahana tarĩ mwaki wũikĩtio kuo. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩa? Mahiga-inĩ mayo nĩkuo kwĩna yakuti ĩrĩa ĩhana bururu, ona nĩkuo kwĩ mũthanga wa thahabu. Koguo kwĩna mũthanga ũrĩa twakaga naguo ũkoragwo iria-inĩ, kwĩna mũthanga ũngĩ wa thahabu ũkoragwo na kũu thĩ. Njĩra ĩyo rĩ gũtirĩ nderi ĩmĩũĩ. Maandĩko moigaga atĩa? Makombũkaga ta nderi na matikanhũma. Njĩra ĩyo gũtirĩ nderi ĩmĩũĩ. Koguo njĩra ĩno Ngai witũ athondekete na harĩrĩirie nĩgetha kĩrĩa kĩoga kiume hau. Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Nderi ndĩrĩ yagerera njĩra ĩno. Koguo nĩ njĩra njerũ Ngai aratũgereria harĩyo, na ndĩrĩ yonwo nĩ ritho rĩa hũngũ. Nginya hũngũ nderi ona yombũka ona yateng'era ona yagĩa ihenya, njĩra ĩno ndĩmĩũĩ. Nginya ritho rĩa hũngũ rĩtingĩona njĩra ĩno. Nyamũ ĩrĩa ĩna ngũrũ gũtirĩ ya mĩkinya, ona iria cienjaga marima ta huko kana ici ingĩ ciĩtagwo atĩa, njege. Ithe njege ndĩkoragwo irima-inĩ ĩkehitha kũu ĩgagũtaimaga ĩgagũikagĩria mĩguĩ ũguo. Nginya njege. Koguo ona roho wa ũnjege ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ ũgĩciria atĩ nĩ ũkũhota gũtuĩria kanitha wa Ngai. Ndũhota gũtuĩria kanitha wa Ngai tondũ ndũũtaũkwo na ndũũmenya. Nginya njege, nginya nyamũ ĩrĩkũ gũtirĩ ĩramenya njĩra ĩno. Mũrũthi ona ũrĩ ũrũme gũtirĩ ũrĩ wa mĩthiĩra. Mũrũthi wĩragwo nĩguo mũthamaki wa gĩthaka. Nginyagia mũrũthi ona ũĩ nginya kũhaica mĩtĩ, ona ũĩ gũtambura, ona ũhũthĩkĩte atĩ Saitani arathunguruma ta mũrũthi agĩcaria kĩndũ gĩa gũtambura. Tamenyai Ngai nĩ atũrehete handũ hega, tondũ njĩra ĩno nginya mũrũthi ndũrawona. Kiugo kĩa Ngai gĩathiĩ na mbere gĩkaiga atĩa? Andũ matambararagia moko makanyita rwaro o rũrĩa rũmũ mũno, o gwata irĩma nĩ gũturũra maciturũraga ona mĩri. Matũraga mĩirigo o thĩinĩ wa rũhiga, maturaga mĩirigo o thĩinĩ wa rũhiga. Mĩirigo kũu maikũrũkĩte makĩenja magaturaga mĩirigo. Na haha mũthiĩ thĩinĩ wa roho mũmenye rĩu tũthiĩte gwĩ thahabu. Nĩ thahabu tũracaria, na ũmenye we nĩwe thahabu ĩrĩa njega Ngai eyoneire. Ũmenye kũrĩa akũrutĩte, maũndũ marĩa arathiĩ agĩturaga mĩirigo nĩgetha ndũkae kũremwo nĩ gũikũrũka ũkĩenja. Gũtirĩ ũgwati ũgũgũkorera njĩra-inĩ, tondũ Ngai nderekereria nginya mũrũthi ũcemanie naguo. Mũrũthi ũrĩa ũgũcemania naguo nĩ Jesu Kristo, mũrũthi wa Juda ũrĩa ũrĩkĩtie gũtorania, ũrĩa ũrahotithirie Johana hĩndĩ ĩrĩa aronire thĩinĩ wa Johana 2 atĩ kabuku nĩ kaga mũndũ wa kũhingũra. Johana ararĩra, arerwo tiga kũrĩra nĩ gũkorwo niĩ mũrũthi wa Juda nĩ ndĩkĩtie gũtorania. Koguo nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩra twĩ rũgendo-inĩ twĩna mũrũthi wa gũtũmĩrĩria kũu rũgendo-inĩ, tiga kũrĩra nĩ ndĩkĩtie gũtorania. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩraheanwo nĩ Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake. Maandĩko magathiĩ na mbere. Verse 11. Ketũthome 10. Matũraga mĩirigo o thĩinĩ wa rũhiga. Ĩna kũu rũhiga-inĩ ũgathiĩ rũgendo-inĩ rũrũ ũgathiĩ ũgakora kũndũ kũngĩ kũmire, ũkoria Ngai ĩno nĩ niĩ David ũrĩa ndĩreciria atĩ nĩ nginyĩte na kĩhonoko. Ngai ũgakora rũhiga rũragũkonorera maitho ũkonokono, ũkondorera ũkondokondo.
Rũhiga rũgakũũmĩra ũkarigwo nĩ nakũ gũkũ. No Ngai nĩ arĩ tha. Na kĩndũ kĩrĩa kĩ bata gũtirĩ gĩtonagwo nĩ maitho mao. Koguo na rũhiga-inĩ rũrũ Ngai aragũturĩra rũirigo ũkahota gũkorwo wĩ mũirigĩre wega, na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gĩtonagwo nĩ maitho mao. Nĩkĩ tũrabatara mbere-inĩ ya Ngai? Gũtirĩ kĩndũ tũtekuona, tondũ maitho maitũ marerwo gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gĩtekuoneka. Ĩtĩkia hamwe nani atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtekuoneka kĩrĩa kĩa bata. Na thaa icio rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathi na mbere, nĩ ihinda rĩaku meciria-inĩ maku ũkera Ngai batarĩte nĩkĩ na Mwathani, tondũ twerwo maitho matirĩ hĩndĩ matekuona kĩndũ kĩrĩa kĩega. Nĩ twahoya na ngoro? Nĩ twahoya? Nĩ twera Ngai kĩrĩa tũrenda? Angoro mwetereire kĩama kiume igũrũ atĩ ũke wĩrwo pokea nyumba, atĩ wĩke wĩrwo pokea hii. Nĩ ta ihinda ta rĩrĩ kiugo kĩarekererio nĩ Ngai, ũguo kwerwo kaiga Mwathani ndetĩkania na kiugo gĩaku, na maitho makwa igwa matirĩ kĩndũ kĩega mekwaga, ndetia kĩna Ngai na mĩheo thũ ndĩnaigua na ndĩnamenya. Koguo ũkũherwo wahoera thiri-inĩ, Ngai egũkũhe aguũrĩtie, thũ yanjie kũria onake ahĩtũkĩire kũ, ahereirwo kũ? Githĩ to thiri ya mahoya tũraheo nĩ Ngai ũrĩa tũrĩ nyitaga, no ti gũkaga ũkaiga atĩ tondũ bishofu ena gatĩ kega harĩa, atĩ ũkanjia gũkira imugatĩ karĩa okĩrĩrie ũikarĩre we aikarĩre kĩ, atĩ nĩ kethi. Na nĩho thithinĩire nĩwe kũrĩa meranĩire na Ngai wake akĩmũhe gĩtĩ kĩrĩkũ. Koguo ndũtiga gũtamba kĩndũ kĩene, ndũtiga kuona ngari haha nja uge atĩ niĩ ndanyitĩra ngari ĩno. Arĩria Ngai waku na hitho, tondũ nĩ akwĩra maitho ma andũ acio matirĩ kĩndũ kĩega mekwaga. Niĩ tarĩu he kĩrĩa ndenyitĩra onokorwo no niĩ ndĩraria, he kĩrĩa ndenyitĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũigua na nĩ ekũhingia, tondũ ararĩria kĩgongona-inĩ, na kĩgongona gĩake nĩ kĩama na nĩ gĩa ũthingu na nĩ gĩa ũtheru. Mwathani agocwo. Nĩ mũnogire tũtige? Kiugo kĩa Ngai gĩathi na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, na kĩndũ kĩrĩa kĩ bata gũtirĩ gĩtonagwo nĩ maitho mao. Mwathani hingũra maitho maitũ tuone indo ici bata, tondũ nĩwe tumĩte thutha na twĩ nyũmba-inĩ yaku. Ũtũhingĩrie kwĩrirĩria kwa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. 11. Mathingaga mĩnyũrũrũ ya maĩ ĩgatiga gũtherera kũndũ kũrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩtũire gĩkĩhitharu magakiumĩrio theri-inĩ. Tondũ irima rĩrĩ rĩenjwo kũrĩa kũndũ gũgũthiĩ gũkaruta maĩ na gũkũ, mĩnyũrũra ĩkanjia kũnyũrũria maĩ, maĩ makanyũrũrũka, mangĩnyũrũrũka mũno maihũgie nĩ ũkũremwo nĩ gũthiĩ na mbere, tondũ mekũnyũrũrũka nginya maĩ maihũre twage gũkinyĩra kĩrĩa tũrenda. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wakorana na maũndũ matiganĩte, ĩyo no mĩnyũrũra mĩthinge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ugage ĩno nĩ mĩnyũrũra thĩinĩ wa Ayubu ya 28, ũkamĩthinga ũkahinga mĩrango ĩyo ya ũru, nĩgetha umĩrie kĩrĩa kĩna bata, ũkiumĩrie na gũkũ theri-inĩ gĩtige gũikara na kũu thĩ. Mwathani agocwo. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũire gĩkĩhitharu magakiumĩria ũtheri-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa ũtũraga ũhoyagĩra hitho-inĩ, waheo nĩ Ngai gĩkaimĩra ũtheri-inĩ, makanjia kuona ona harĩa mũkiugaga pana ũũ nĩ ngoma ũhoyagwo. Mũndũ ũtarĩ bata, mũndũ ũtarĩ kĩene ũtũraga tũthũkũma-inĩ. Anake amatũraga hau na kĩnanda o mũthenya. Ũũ nĩ ngoma ũrahoywo. Tareke ndĩmwĩre ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake, nĩ kũiya iyaga.
ndarĩ ng'ũ nĩ kũiyaiyaga indo iria njega nĩ cia andũ a Ngai na megũtunywo tũneo manyũmba marĩa mangĩikara nĩ ithuĩ tũgũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wĩtĩkie hamwe naniĩ tondũ nĩ njũĩ na nĩ nyonete ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa njĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani agocwo. Nĩ tũnogire haya Ngai tũgĩthiĩ na mbere. 12 no ũgĩrĩ ũngĩkĩoneka kũ ũtaũku rĩ gĩtũũro kĩaguo nĩ ha? Gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ũngĩgũrwo kuoneka ndũngĩoneka bũrũri wa arĩa me muoyo kũrĩ kũriku mũno gũkuga atĩrĩ ndũrĩ thĩinĩ witũ narĩo iria rĩrĩa inene rĩkoiga ndũrĩ gũkũ gwakwa ndũngĩgũrĩka na thahabu na thogora waguo ti wa kũgererwo fedha. Nĩ mũraigua maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 39 makoria na no ndĩroine rwĩmbo kũringana na ũrĩa ndĩrarũigua ũrĩa thaburi ĩyo yugĩte. Ngũthiĩ nakũ njũranwo nawe njeherere ũthiũ waku ndĩ nduma-inĩ nĩ ũranyona warĩte kũndũ guothe kũu igũrũ we nĩkuo ũrĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ ũranyona ngũthiĩ nakũ njũranwo nawe menyithia njĩra ciaku. Maandĩko mau nĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 39. Haha maandĩko maroria no ũgĩ-rĩ ũngĩkĩoneka kũ ũtaũku-rĩ gĩtũũro kĩaguo nĩ ha? Gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ũngĩgũrwo kuoneka ndũngĩoneka bũrũri wa arĩa marĩ muoyo kũu nĩ mbĩrĩra-inĩ kũrĩa kũriku mũno kũrĩa Saitani na andũ ake mabangagĩra maũndũ iria-inĩ nĩgetha moke maatakie andũ makĩbanga ũrĩa megũka nginya kũu kũrauga atĩrĩrĩ ndũrĩ thĩinĩ wakwa narĩo iria rĩrĩa inene rĩkoiga ndũrĩ gũkũ gwakwa. Verse 15 nayo akaiga ndũngĩgũrĩka na thahabu na thogora waguo ti wa kũgererwo na fedha. Ũgĩ na ũtaũku ũcio nĩguo gũkũhotithia kũgerera njĩra cia Ngai ũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha ũhote kwĩnyitĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Wathiĩ gũtuĩria kwa Karũmanzĩra araigaca gũtirĩ ndũrĩ gũkũ arĩa marahũraga ngomi andũ arĩa makuire tene makarahũrwo moke mathĩnia arĩa me muoyo maraiga ũgĩ ndũrĩ gũkũ. Wathiĩ iria-inĩ kũu kũriku mũno gũkũ gwakwa ndũrĩ. Wathiĩ kũrĩa ũgĩ ũcio no taũku ndũrĩ gũkũ. Niĩ na nĩguo ndĩna mbia nyingĩ nĩ niĩ ndĩratha bũrũri ũyũ wothe thahabu ciothe nginya icoretwo mbica yakwa. Ndũngĩgũrĩka na thahabu. Koguo ũgĩ wa Ngai ũrĩa ararekereria na arekereirie kĩgongona gĩake no taũku ndũngĩonekana kũu ũrĩa mũreciria aũheaga ũrĩa kwenda akoya tu agakũgambia kũ Kamau nyita ũgĩ Kamau nyita ũtaũku rĩrĩa wathiĩ gwakinyĩrĩra hinda ũgetwo atĩ nĩgetha ũke ũinĩrie etagwo Saũlũ ngita tondũ nĩ agũrũka ũgoka we ũkainia ngita yaku ũkamũinĩra ngoma ikahorera akamenya nĩ hĩndĩ njega ya gũkũnina we ũgeka ũguo itimũ rĩgatheca rũthingo nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai arakũhe. Tũtiĩrirĩriei ũgĩ wa Ngai na nĩ tũgũtũra mĩaka mĩingĩ
tutierirĩrie ũũgĩ wa Ngai na nĩtũkuona maũndũ manene tondũ ũũgĩ ndũragũrwo na mbia atĩ nĩ ũkuga niĩ nĩ njagire mbia ngiri ya gũthi kũgũra ũũgĩ niĩ nĩ njagire ngiri ya gũthi kũgũra ũtaũku mbia ici ngithe tũtironire ndĩra korona kũrarwarirwo na gũkũ ona ngo Kenya no kwarwarirwo mbia twacionaga TV-inĩ itetwo andũ marate indo ciao rĩu tondũ nĩ ciagire kũmahonokia mathibitarĩ marĩa manene nĩ maremire ũũgĩ ũndũ ũngĩgũrwo na thahabu ũũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai na ũheagwo ũrĩa ũkwenda koguo mũigue wairu kana mũtigue wairu inyuĩ mwena na kũu ti andũ a Ngai ndĩrera gũthiĩ no tũgũthiĩ tondũ ũũgĩ ũyũ nĩ Ngai ũrekereirie gũtũhe ũũgĩ no horeri nĩ kwenda gwake tondũ nginya iria-inĩ rĩraiga we ũũgĩ ũcio no ta ndũrĩ gũkũ we kathiĩ na kũu gũkũ gũtirĩ ũũgĩ ũcio twetigĩra nĩkĩ na njĩra ĩno twerwo nginya mĩrũthi ndĩmĩũĩ twetigĩra nĩkĩ tondũ nginya ngoma iria irehaga mĩrimũ itiũĩ njĩra ĩno ithuĩ tũtirĩ akũrwara tũkakinyia matukũ marĩa Ngai egũtwathĩra tũkahurũka ũguo na thayũ na twĩre andũ aitũ ihinda nĩ rĩkinyĩte ritũ rĩa gũkua torĩa Jakubu erire ciana ciake thĩinĩ wa maandĩko torĩa Jusufu oigire na akiuga mahĩndĩ make matikanatigwo torĩa ndungata cia Ngai tuonaga ihinda rĩao rĩa gũkua rĩakinya nĩ maaragia na magatigĩra andũ ao thayũ magatigĩrwo makĩrĩagĩra maũndũ mega o ndũgetigĩre gĩkuũ na akorwo nĩ ũthiaga tũcĩra twa mĩkĩra akorwo nĩ ũthiaga gũtuĩria gwa karũmanzira ũgarũrũke ũtige tondũ kaĩ ona tũkiuga tũtirakua no ũgũkua tondũ hau hatirĩ na ũthi tũtikĩmathia ũthingu ũrĩa wagĩrĩire twĩ verse 16 ndũngĩhota kũringanio na thahabu ĩrĩa ya Ofiri kana onigithi ĩgoro kana o yakuti he maandĩko me thĩinĩ wa Mathayo moigaga atĩ thahabu ĩrĩa njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ maita mũgwanja yagererio maita mũgwanja mwaki-inĩ ĩgetĩka thahabu njega ya Ofiri mau nĩ maandĩko thĩinĩ wa Mathayo thahabu kana ici cio-rĩ itingĩhota kũigananio naguo na ndĩngĩhota gũkũranio na indo cia thahabu ona iria ngembu maricani kana ngenyekenyi iria cia goro itingĩgwetania naguo ona hanini ngenyekenyi nĩ tũmahiga twĩho tũcainago nĩ tũrĩ tũkara tũingĩ twĩho tũthaka mũno no ũrĩ wona Ngai gũkũ gũtirĩ na mũndũ wa before no pastor wiki nowe wa before gũkũ Ngai agĩtũteithie yakuti ĩhana ngoikoni ĩrĩa yumaga Kushi ndĩngĩigananĩka naguo na ndĩngĩringanĩka na thahabu ona ĩrĩa theru mũno akĩrĩ ũguo-rĩ ũũgĩ ũngiuma kũ ũtaũku-rĩ gĩtũũro kĩaguo nĩ ha amu nĩ kũhithwo ũtũire ũhithĩtwo maitho ma arĩa othe me muoyo o nginya ũkagitanio nyamũ cia rĩera-inĩ itikawone ininanĩro-inĩ onakuo onakĩo gĩkuũ ikuga atĩrĩ ithuĩ matũ maitũ no ngumo yaguo twanaigua Ngai-rĩ nĩwe ũkũũraine njĩra ya kwaguo nowe ũĩ harĩa ũtũũraga amu we nĩ aikagia maitho o kinya ituri cia thĩ na gũtirĩ handũ atonaga rungu ruothe rwa igũrũ rĩrĩa athimire rũhuho nditi yaruo onamo maĩ akemagĩra na kĩgeri hĩndĩ ĩyo atuĩrĩire mbura watho wa kũmĩathaga na agĩtemera rũheni rwa marurume njĩra ya ruo-rĩ nĩrĩo awonire na akĩumbũra akĩũrũmia ona gũthuthuria
akiuthuthuria nao andu akimera atiri onei gwitigira mwathani ri nikuo kuhiga kuria kwama guthemaga ugi ri nikuo gutauka. Koguo we urerireria ugi, ithuĩ nĩ tũcamithĩtio ũgĩ nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, nawe ũrerirĩria ũgĩ, tiga kũigua ũru, no tiga kũigua ũru, tiga kwĩnogia ũgĩtuĩria, ũka tũtwarane, ona nĩ ũkwĩgĩra naguo, tondũ Ngai aheanaga ategũkũmana. Ngai amũrathime mũno. Amen, amen, amen. Nakubaliana na neno lako Yesu, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako, simama na neno lako Bwana, ni neno lake Mungu Baba, ni neno ninaloweza, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana. Fungua kinywa chako, ira Ngai aguteithie uria wateithio ni kiugo kia muthenya wa umuthi. Twagutia Ngai witu, twakwira ni thengio ithuĩ twĩ kanitha-inĩ harĩa hothe tũrĩ, ĩra Ngai aguteithie kũmwĩhoka na kũmweterera. Twagutia Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thengio nĩ mũgambo waku, thengio nĩ kiugo gĩaku Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho. Tũteithie Ngai, Ngai wa matu-inĩ, nĩ twagutia mahinda-inĩ maya Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagutia Ngai witũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, amũkĩra ngumo na ũgooci Baba. Thengio nĩ ndungata yaku Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci. Wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩama, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwambarania na twagũkumia Mwathani ũndũ wa mũgambo waku. Kuma rĩrĩa Mwathani twanjĩrĩirie rũcinĩ, nĩ tũkuonete Ngai, nĩ twarĩirie, nĩ tũrutĩte, nĩ twagũtia, nĩ twakwĩnyihĩria Ngai witũ. Wĩ Ngai wa mwanya, wĩ Ngai wa gũkumio, wĩ Ngai wa gwetererwo. Thengio nĩ hoti waku, wĩ wa mwanya na wĩ mũtheru. Pokea sifa na utukufu Baba yetu, twakwĩnyihĩria Ngai witũ. Ngoro ciothe warĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa guothe irĩ Mwathani, ame TV-inĩ Ngai, ame Facebook ona YouTube Ngai, meke wega no mambararie Ngai. Thengio nĩ roho waku nĩ gũtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mahoya hoetwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, twĩ mahinda ma gũgũthaitha Mwathani, nĩ ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ, nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ Ngai, nĩ twagũtĩa, wĩ wa mwanya na wĩ wa gwetererwo Ngai, twagũtĩa na twagũkumia, wĩ mũtheru Ngai, na wĩ wa mwanya, amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ twakena nĩ mũgambo waku, tũteithie Mwathani, tũthiĩ na mbere kũrũgama ithenya-inĩ Ngai. Nĩ watwĩra Mwathani Jehova Ngai, arĩa athingu nĩ ũkũmahitha, nĩ ũkũmatongoria Mwathani. Nĩ tũteithie gũgũkenia Mwathani na gũkũgocithia na mĩthiĩre itũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ Ngai witũ. We watwĩtire na Jehova Ngai, ũtũte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, twakwĩnyihĩria na twagũkumia, wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, twacokia ngatho. Amen. Thank you mũrori wa Theophilus TV. Ngai amwĩke wega.
tuma kĩgongona-inĩ gĩa thingu na ũtheru. No tũrathiĩ na mbere na kũhoya Ngai witũ twĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ na ndungata cia Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku, tũkũ break tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai witũ, thiĩ na mbere na kũrora TV ya Oviras TV mũrata wa Ngai. Tũgũcoka tũcokereri na ndikũ cia gũthathaiya ũndũ ũcio Ngai amwĩke wega tũrĩ o mahinda-inĩ mau ma kũhoera bũrũri witũ, kwĩhinga nginya rĩrĩa tũkarĩkia thikũ 7. Ũguo Ngai amwĩke wega, mũrĩ andũ a magegania. Thank you. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria. Aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria. Aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo. The Oviras TV, mũrata wa Ngai.